Coronavirus. Niĩ ndatiriha ithaa rĩakwa nĩgetha ngũtigĩre moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Njenga, na ndĩrona Njenga nĩ tũkwarĩtie nake na ndakĩmũgeithia na ndona akĩrĩ o standby. Mike, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩramenya bũrũri, ndĩramenya maũndũ marĩa wetereire nginya kũigua kũrĩ inyuĩ nĩ maingĩ mũno. Mũno mũno, na mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora, na no tũgũkorwo tũkĩũrania bũrũri wĩ ha kumanagia na haha, nĩ makinya marĩkũ mangĩ megũgĩcoka nyingĩ magĩkinywo. BBI nĩ tũrakĩonire nĩ yakĩhorio nĩ igoti, no kumanagia na hau rĩ, kwĩbangĩtwo atĩa? Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rũrũ. Kĩharo nĩ gĩaku rĩu. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba ya wĩra. Ĩĩ, no nĩ kĩrĩkanĩro ngũthomaga. Ona ndĩrarota, tau no ngorwo ndĩ moderator wa kanitha wa PCEA. Ndinatheka nĩ tondũ ndũngĩtuĩka. Nĩkĩ gĩatũma wĩkĩrĩre, nĩkĩ gĩatũma wĩkĩrĩre nganja atĩ wĩkĩrĩre nganja? Nĩ ndotaga Ndinekĩra haha. nganja. Rĩu kwanja he kĩnyamũ nyonaga mohaga haha mwena-inĩ. Ina kanjũ. Na nĩwe bithi ndĩrĩ manage ndĩkĩraga nyamũ iria cia rĩu ndonire kwĩna andũ maratuma nginya cia katĩini. Ĩĩ, ndonire cia kati. Cia katĩini ya nyũmba. Mũtungatĩri ũmwe ndĩronire ndona matonyo macio motungata. Ai. Ĩyo ngora. Tũracemanirie nake. Ĩyo Handũ ngora handũ ndio ĩrĩa ararutĩte. tweteirwo mbũri njenga ĩ. Arokire na njirũ ti. Gũtirĩ mũndũ ũranyitagwo. Tũreciririe nĩ kĩrĩa oka. No ingo atũcerera. Karibu sana. Ona hena angĩ maracuria kanyamũ kangĩ karagwa kahana ka andũ arĩa kũrĩa Al-Qaeda. Rĩu rĩ, Karibu. Kiugo kĩa Mwathani, macio rĩ, macio tũkwaragia rĩrĩa tũtauma thĩinĩ wa roho. Rĩu nĩ twatonya thĩinĩ rĩu thĩinĩ wa roho. Nĩ Thimo 25 kamũhari ka 20 na 22. Thimo 25 kamũhari ka 20 na 22 ĩroiga, kũinĩra mũndũ wĩna kĩeha ngoro-inĩ no ta kũruta nguo hĩndĩ ya heho kana kũhaka kĩronda cumbĩ. Thũ yaku ĩngĩkorwo ĩhũũtiĩ, mĩhe gĩa kũrĩa, na angĩkorwo ĩnyootiĩ, mĩhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩũgũtũma ĩconoke, nake Mwathani nĩarĩkũgaathagĩrĩria. Kũinĩra mũndũ wĩ na kĩeha ngoro-inĩ no ta kũruta nguo hĩndĩ ya heho. Kana kũhaka kĩronda cumbĩ. Thũ yaku ĩngĩkorwo ĩhũtiĩ, mĩhe gĩa kũrĩa, na angĩkorwo ĩnyotiĩ, mĩhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩũgũtũma ĩconoke, nake Mwathani nĩegũkũgathĩrĩria. Kiugo kĩa Mwathani. Kiugo kĩa Mwathani. Na nĩwe kũrĩ handũ tũrĩthoma atĩ weka ũguo nĩ ta kũmĩigĩra makara. Makara kĩongo. Mũthenya wa ũmũthĩ Njenga twĩna ageni, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Itananyita ageni twarĩtie na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Inooro kũrĩa Nyĩrĩ, ndĩramũria ĩ kũhana atĩa. Aranjĩraga kwĩna mũthenya ũmwe kũrarĩ na mathiko 25. Mathiko andũ 25 magĩthikwo. Nyĩrĩ ngari cia gũkua mĩĩrĩ ikoragwo irĩ 16. Kwoguo maretagia ngari kuma nja wa Nyĩrĩ, ĩmwe ĩroimire Nyahururu nĩguo yũke yoe mũndũ kuma Nyĩrĩ, iria ingĩ Kĩrĩa-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na ĩno ĩgũtũ athikagwo kũ? Hau Thũngoma. Ndũĩ Wambugu Farm? Hau. Ũngĩthiĩ Nyahururu, ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩguo Njenga kũhana. Na nĩ wakĩigua rĩu tanye kũrĩ andũ kũrĩ ngari ikũmi na ici gũtirĩ tere wakorwo nĩ ũkwenda kawĩra rĩu ũcio nĩ wĩra ũngĩruta. Oh, Mwathani. Ũhoro wa na mũthenya ũngĩ twatiganire nawe haha ngĩthiĩ ũguo Thika Road rĩ rita rĩakwa rĩa mbere Njenga, na ndũgatheke, nĩ ndonire kanta ĩihũire mathandũkũ. Ĩĩ. Ĩyo no kwa yatwaraga Murang'a kana yatwaraga Nyĩrĩ kana yatwaraga kũrĩa kũngĩ. Rĩu na andũ no marathaka na mũrimũ wa Covid. Mũrimũ wa tũkwaria mũno Covid maũndũ macio. Ti wa gũthakwo naguo. Tũrera andũ atĩrĩrĩ Njenga tũkĩnyita ageni aitũ. Wa tau nĩwona tũikarĩte nawe haha ingĩkũgwatia Covid thaa ici? Ũkwamba gũikara incubation ciumia igĩrĩ. Ĩ mwĩrĩ. Ĩ mwĩrĩ ũrethegea, ũkonania ndwari kiumia gĩa gatatũ, wakorwo nĩ ũgakua, ũgakua thutha wa mweri ũmwe. Na andũ gũkũ no Na gũthaka andũ no marathaka. Gũkũ na tondũ nĩ njũĩ ona mũthuri ti Jeremia Ng'au Kĩoni nĩ mũndũ wa kanitha, nĩ tũkũmũria kĩũria atĩ gwakinya gĩthurano no andũ maririkanaga nĩ gwĩkĩragwo tairo na kũgita na mwerwo nĩ president kwĩna mũrimũ matũra maya no mbara. Rĩu rĩ, icio nĩ ikuũ iria ironeka njega. Ngũroraga ngona ũngĩtara andũ 25 per day harĩ kiumia nĩ andũ aigana? 25 times 7. Make times 7 na ũririkane kũu kũu no Nyĩrĩ tu. Na nĩ kũrĩa iria documented. Ĩĩ. Kwĩna andũ kwĩna hĩndĩ mocarĩ ciothe cia Nyĩrĩ iraihũrĩte atĩ ũroka na mwĩrĩ ũkerwo ũthiĩ naguo tondũ gũtirĩ na space. Gũtirĩ space. Na maũndũ macio nĩ replica thĩinĩ wa kaunti ici 10 nginya gũkarutwo regulation na andũ matiraigua. Rĩu tũkwĩra andũ atĩrĩrĩ, Njenga, rĩu nĩ haku mwande. Waigua nĩ ũgũthiĩ kũndũ na nĩ ũrerwo ndũgathiĩ ũrware COVID, rĩrĩa ũrĩkorwo ũgĩetha rĩera nĩrĩo ũrĩmenya ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga. Anyway, tukambĩrĩria na Mheshimiwa Jeremia Ng'au Kĩoni. Mheshimiwa, karibu sana. Thank you. Na mbere ya ngũgeithie, ũhe Bible harĩa wathoma. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ ngwenda kũhandĩka thiĩ ngathome. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndaigua nĩ hega mũno. Gũthomere o rĩngĩ. Ĩĩ, ũthomere rĩngĩ tondũ nĩ ngwenda kũhandĩka thiĩ thome. Niĩ ngũĩ tũgũthoma. Nĩ Thimo 23. Thimo. No, Thimo 25. 25. 20 na 11. Ehe. Eh, tondũ agĩkũyũ nĩ marĩ atĩ Thimo mũno 25. Atĩ thũ yaku angĩkorwo ĩhũtiĩ mĩhe gĩa kũrĩa, Thimo ona angĩkorwo 25. nĩ nyotiĩ mĩhe gĩa kũnyua. Nĩ 20, 21 na 22. Oh, 21, 20, ehe. Okay, thank you mũno. Na ningĩ nayo Philippians 4:4 kauga, "Rejoice always." Ona kwĩna ũgwati ũrĩa wĩkuo, ũgakena. And again I say rejoice. Na ũgĩkena hĩndĩ ĩyo nĩ kuga atĩ mwĩhoko nĩ atĩ maumĩrĩra ma maũndũ mothe Ngai arĩ oho na ena hinya. Na nĩndacokia ngatho tondũ wa gũkorwo njĩtĩtwo gĩikaro gĩkĩ o rĩngĩ. Karibu sana. Na kũgĩa mweke wa gũka gwĩciria kũrĩa bũrũri ũrĩ, ona gũcemania na andũ iterĩga kahinda kanene mũno. Mwarĩ mbunge rĩmwe? Ĩhĩ, no Mwarĩ tofauti? Nĩ ndĩmuonaga rĩmwe na rĩmwe. Oh. Koguo no gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau twagĩa ga gũkorwo tũkĩaranĩria kwa ile Asante. muda tutapata. Yes. Ngĩ twĩna Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Mheshimiwa, karibu sana. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie kũmenya mũgambo wa andũ a Thĩka ũrĩa ũroiga. Nĩ tũkĩrĩkania mathaa 2 nĩ ũgũtwĩra kũrĩa ũrathiĩ. Karibu sana. Karibu. Ũkanjũragia o igũrũ nĩ anjukumaga mũno. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaka mwatũhe makĩrĩganĩte kuonana na mheshimiwa. Ngwĩraga twoka haha nĩ tũcemanagia na andũ aingĩ mũno tũterĩganĩte, no nĩ tũmuonaga na nake nĩ njũĩ nĩ wanyonaga. No kũrĩ o ũguo, tũcokerie Ngai ngatho na ũguo wakorwo waiga mũrimũ wa COVID is real, na nĩ ndĩratinda ngĩra andũ wĩkuo mũno. He hĩndĩ kũramemereketio kuma gũkũ kwanyu atĩ mocarĩ cia Thĩka nĩ ciaga mathandũkũ. Nĩ wamenya mathandũkũ maya mendagio Thĩka ma andũ mathiĩte nĩ mathira. Na gũthira ti kuga nĩ wega. Ndĩramĩrire ti andũ maraimire na nja maretwo nĩ andũ a Thĩka metĩtwo. Ta rĩu he mũhũri wa biacara rĩu tũrathikire erĩ, he ũmwe ũretagwo Mirere Feeds arathikirwo wiki ĩyo ĩrathirire, na he ũngĩ ũtarĩ mũthike still wa biacara wĩtagwo Tony Anthony. Na mũndũ ndaratiga mbeca nini thibitarĩ. Mũrimũ wa COVID kuoywo, ndĩraigua kuoywo tu, kuoywo thibitarĩ atĩ nĩ wa-admitwo nĩ 400,000, na kumanagia na hau expenses nĩ cirathiĩ cingĩhĩte mũno. Nĩ kuonania wĩkuo na njĩra nene mũno. Andũ mathiĩ na mbere na kwĩgitĩra, na mũndũ ona ka opportunity kamwaka kanini tu ga gũthecwo cindano, wona ũteng'ere mũno ũthiĩ ũgathecwo. Na ndĩrerire andũ magĩthecwo matigane na maũndũ ma social media, mũndũ ambe amenye hake, tondũ wona warwara mũndũ ũgwĩtwo Waihũra ũkoragwo thibitarĩ wĩ wika, wathiĩ isolation ũthiaga wĩ wika. Mũtithiaga as a ti ũguo tũikarĩte haha tũrĩ ana. Wathiĩ isolation ũthiaga wĩ wika, wathiĩ thibitarĩ ũthiaga wĩ wika, ũhetwo wĩtagwo wĩ wika. Nĩ kuonania mũndũ emenyerere hake hake, mũndũ ambĩrĩrie nake kamũira erĩte andũ acio angĩ, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrakorirwo waingĩra macagi-inĩ. Tene maraigaga nĩ mũrimũ wa taũni, nĩ wa Nairobi, no rĩu nĩ ũingĩrĩte macagi-inĩ mũno, na ta Thĩka nĩ ndĩramera nĩ ũingĩrĩte na njĩra nene mũno. Mũrang'a, matũra-inĩ macio nĩ ũrahotire gũkorwo ũingĩrĩte mũno. Andũ megitĩre na andũ mekĩre mask. Methambe moko mũndũ na nafasi ya gwĩthamba moko na gũ sanitize. Na makĩria ya macio mothe, okorwo ndũrĩ na handũ ũrathiĩ, tigana na handũ hena mũingĩ. Onokorwo nĩ siasa andũ marenda gwĩka, ikarai handũ open ta ũguo tũikarĩte, you social distance, mũkaragia mũgambo nĩ ũgũkinyĩra ũrĩa ũngĩ mũkĩaria, gũkĩra mũikare handũ very crowded. Mũkiuma hau nĩguo ũrĩa Waihũra aiga, mũndũ no ecirie atĩ ũkarwara rũciũ. Mũnyamũ ũgethegea mwĩrĩ, by the time ũraimĩra ũthũkĩtie na thĩinĩ gwĩ guothe, atĩ ũgĩkiuga nĩ gũtangĩkĩrwo ũgakorwo mathaa nĩ macerere, nĩ kuona nĩ mũndũ agerie kwĩgitĩra ha hothe angĩhota. Ona tũkĩhoyaga ona kũrĩ o ũguo, mũthenya wa Friday andũ a Thika nĩ twekire mahoya na marĩ ma inter denomination ĩrĩa kanitha ciothe, na nĩ twahoire mũno tũkĩra Ngai, nĩ twamũthaitha mũno, tondũ Bibilia yugaga arĩa metanĩtio na Ngai wao, mũthenya ũrĩa makenyihia na mamwĩte, nĩ agoka kũmahonia. Na nĩ twahoire na tũkĩhoera bũrũri wa Kenya, tũkĩhoera Thika, tũkĩhoera Kiambu yothe, na tũkĩhoera thĩ yothe, atĩ nĩ twarĩrĩra Ngai akinyie hau ikuũ icio andũ monete, na atũiguĩra tha na ahonie bũrũri witũ. Asante sana. Tiga ndikwendete reke njarie hau. Okay. Njuge atĩrĩrĩ, tũhoe Ngai na tũthiĩ kanitha-inĩ na twĩke macio mothe marekirwo kũrĩa Thĩka, na nĩtũkwenda mekwo bũrũri-inĩ wothe. No angĩkorwo mũthire kanitha ĩyo kũhoya Ngai na wamba wauna watho o ũrĩa wĩrĩtwo ndũkaune, ũteithĩtio arĩa makwĩrĩte mateithĩtio no Ngai, nĩ tũratwara ũtũrĩka. Mũthenya wa ira ndĩronire andũ marĩ mwena wa matongoretio nĩ deputy president marĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, na akĩnyitwo ũgeni kũingĩra kanitha-inĩ, gũtirĩ mũndũ atanageithia na guoko, na arĩa mararĩ thutha wake othe marathire makĩgeithanagia na guoko. Kũu nĩ Mount Kenya. Hatarĩ nganja mũrimũ ũcio nĩ ũrahurirwo Kĩrĩnyaga. Ti mũndũ ng'ania kana ũ, no nĩ tondũ ciĩko iria irekirwo Kĩrĩnyaga mũthenya wa ira, kanitha kũrĩa kũrathiĩtwo, gũtirĩ, tũrerwo gatagatĩ handũ andũ atatũ ana harĩ ikũmi rũgongo rwitũ mena Covid. Mena Covid. Wona gĩtutu gĩa andũ a ikũmi, ana thĩinĩ wao mena Covid. Koguo rĩrĩa mwambĩrĩria kũgeithania, arĩ kaũndũ karĩa twerirwo ambai mũtigane nako. Niĩ ndĩ mũtongoria wa Ndaragwa, ndingĩthiĩ Ndaragwa nyambĩrie gũthiĩ ngĩgeithagia andũ, na manengeraga guoko mariganĩirwo nĩ wendo wao, ngamanengera ngundi. Watuĩka a leader who is a super spreader. Gũtongorio gũtongoranagia na example, ti gũtongoria na kuna. Na mũndũ haha no arũgame ambĩrĩrie kuga nĩ mũndũ ng'ania ndĩrahũra, no haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, wendo wakwa njũke ngũgeithie tondũ nĩ ũnyendete, tũrĩ a mwena ũmwe wa ũteti, njoke ngue kana njũrage maitũ na baba na arĩa angĩ ndakora nyũmba, tondũ niĩ nĩ thikanĩte, ngathika mũthuri na mũtumia na ngathika mwanake, na gũtirĩ ũrakora augĩte nginya harĩa cabi irĩ. Koguo itherũ rĩrĩ tũrekĩra ũhoro-inĩ ũyũ rĩ, ti ndeto cia gũthakwo nacio. Nĩ watũhe ikuũ ciragwetwo, nĩ ũrona ngari cikũrĩte na mathandũkũ, na andũ no marahũthia maũndũ maya. Ũgacoka ũkona arĩa angĩ nao mandĩkire social media kwambĩrĩria kũhũthia ũhoro wa cindano. Haha ti na itherũ. Ũgacoka ũgathiĩ igoti-inĩ, narĩo ũgakora igoti-inĩ rĩauga atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ macio mothe mũretwo nĩ thirikari nĩ unconstitutional. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩkarĩ mũrigo bũrũri tũrekĩrwo ũhana wa waing'a, andũ marenda kũninana na nĩ kĩthii kĩrĩ kuo. Nacio matatũ Na rĩu tondũ tũgũciaria iragĩkua tũrari full andũ capacity. maraheo ũhoro, makaria makaria ta makona tarĩ ũhoro mũhũthũ rĩ, ikuũ iria irathikanwo ũmũthĩ, tiga rĩu icio menye acio ũragweta nĩ andũ arĩa mahotete gũkinya handũ mangĩrekondwo. Kũrĩ andũ makuaga matũra-inĩ na ndangĩhota gũkorwo akĩrekondwo handũ. Macio mũrauga mathandũkũ makirwo na mũtĩ ũrĩa ũrarĩ mũciĩ nĩ ũrengirwo, nĩ wakirwo, wahũrwo mbaũ ona itirĩ randa, na andũ mathikwo. Kũrĩ angĩ maracinwo tondũ nĩ ndĩrarĩ mathiko ma mũndũ ũragwatirio Nyĩrĩ. Koguo ti mũndũ ũmwe, na to Nyĩrĩ, nĩ ng'ongo citũ ciothe. Koguo haha nĩ harĩ na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa tũrĩ naguo, atongoria nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩoya ikinya rĩa mbere. Na rĩmwe nĩ ndoraga ngauga atĩrĩrĩ, ĩ karĩ o gwitũ kũrehagwo mĩcemanio ya ũteti na gũgoka kũgeithanio ngeithi, tondũ kũrĩa kũngĩ ndionaga andũ magĩka ũguo. Kaĩ tũbangĩirwo arĩ ithuĩ tũkũninwo nĩ mũrimũ ũyũ? Na rĩu ũrauga ũguo rĩ, tondũ ikuũ nĩ ciagwetwo na nĩ ndona ingĩ harĩa anake, mũndũ akiuga atĩ nĩ mũtwe maracaria nĩguo mamenye nĩ mũndũ rĩ, aya nao nĩ anake angĩ. Ala. Aya nĩ anake maroragĩirwo Isinya, maroragirwo marĩ anake acio. Ana. Ũmwe ararĩ mũruti wa wĩra gũkũ, kana nĩ arokaga gwĩka production gũkũ Hot 96. Anake aya nĩ a gwakwa Ndaragwa erĩ. Twamathikire itũra rĩtagwo Mayũ Friday. Moragirwo na gũkũ Isinya nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ makorererwo mathiĩte na nĩ anake ma o gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa twĩ namo ma mawĩra. Ũyũ ũmwe nĩ wa mĩaka 25, ũrĩa ũngĩ nĩ wa mĩaka 30. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa twĩ namo ma anake gũkorwo na wĩra, ũyũ mwanake rĩ nĩ agĩte na kaũndũ ga kũrehe production gũkũ, mũkamũheaga kawĩra na akaheo ga commission kana ũrĩa arekagwo. Ũrĩa ũngĩ rĩ ehokeirwo mwako nĩ nyina. Nyina nĩ aumagarire agĩthiĩ gũkũ agĩthiĩ London gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa gũteithia ciana ciake. Atũmaga tũbeca magĩakaga kanyũmba na gũkũ Syokimau. Hihi weekend rĩ handũ ha tumagare na ngari rĩ nĩ tuoe motorbike ĩ kibikibi iria cia sports tũguthũke Isinya tũke. Ũndũ ũrĩa ũrekwo nĩ anake makaguthũka Isinya na anake angĩ angĩ erĩ ũmwe ũgwĩtwo Nicholas na ũrĩa ũngĩ Mike. Mathiĩ Isinya magĩcoka rĩ nyamũ ĩgathũka ĩmwe koĩ tũthondeke ĩno. Mũndũ ũrĩa ũngĩ akaumũrũrũka akauga nĩ ona icia ng'ombe. Maroragwo anake ana hamwe anake ana hamwe ndiũ kana nĩ ũreyũria andũ ana hamwe makiũragwo bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ nĩ andũ arĩa angĩ o makiugaga nĩ aici a ng'ombe ona aici a ng'ombe nĩ kũnyitwo manyitagwo makaneo borithi kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũragana gĩkĩ kĩragĩa ho na kĩu wona Mũrang'a niĩ ndathire mbunge mwaka wa 2007 ndĩna kĩndũ kĩmwe kĩongo kũhonia ndeto cia mũngĩki na ngĩthondeka komiti ya gũthondeka ya kũhonia ndeto cia mũngĩki na njokerie Saitoti ngatho mũtigaire tondũ nĩwe wanjiguire ikaya nyambĩte gũkanio nĩ andũ arĩa angĩ nginya mĩcũkĩ ngerwo we nĩkĩ ũreka no ngĩkiuga aya maroragwo na kana makoragana nĩ aitũ arĩa tũciarĩte nĩ tũcarie kĩhonia tũgĩthondeka commission na ũhoro ũcio ũkĩhonio na nginya Uhuru nĩ atũteithirie mũno ndeto-inĩ ĩyo mena Kibaki ndeto ĩyo ĩgĩthira anake magĩtiga kũragwo kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩcokete gũkũ kĩratũrĩa na harĩ ũndũ ũrathiũrũrũka na maũndũ maya twaga kũmeciria na tũmanyitithanie mothe tiga kuona kaũndũ gaka ũgakona gatiganĩte ũguo manyitithanio mothe nginya atĩ igoti no rĩtwĩre tũtige kwĩmenyera gũkua wambĩrie kwĩyũria nĩ ha tũrĩire njĩra bũrũri-inĩ ũyũ nĩ hatũrĩire njĩra bũrũri-inĩ ũyũ na ũmenye mũndũ nĩ wa gũtongorio na nĩkĩo athuraga atongoria ithuĩ twaheturwo gũtongoria gũtongoria gwĩ thogora nĩ ũkwĩra nĩ ũkũrega kũgeithia mũndũ ũngĩ nĩ ũretĩa no angĩkorwo niĩ nĩ ndĩreciria nĩ nguĩte mũrimũ rĩ ndũreke njage kũmũnengera agacoka gũcokia ngatho thutha-inĩ ngĩkue nyiki no ndathiĩ ngĩtuĩkaga nĩ niĩ ndĩrathiĩ na ndiũĩ kũrĩa nyuma niĩ njugaga atĩrĩ niĩ ndĩ naguo njehererai tondũ ndikwenda gũkũgwatia hĩndĩ wanjeherera na ndagũkũgwatia nawe ndũngĩngwatia angĩkorwo wĩ naguo no ndingĩtua atĩ niĩ ndirĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ngĩgeithagia arĩa angĩ ndamera o ũrĩa ngũtiga magĩka ũhoro ũyũ andũ aitũ na niĩ ndĩrenda kwarĩria nyũmba rũrĩrĩ nĩ rũthiraga andũ makirĩte gũkũ magĩtuaga nĩ athũngũ na maũndũ maingĩ na gĩthomo itarĩ na njĩra rĩu tũra nĩ kũninwo tũraninwo na nĩ tũranina mũrimũ ũrĩ haha nĩ twambĩrĩirie kũragana na maũndũ marĩa tũrehereirwo maya nĩ magoti namo matũritũhĩirie mũtũrĩre bũrũri-inĩ no nginya tũkĩre tũranie atĩrĩ tũratereire njĩra ha tondũ nĩ yũrĩte njĩra na gũtirĩ mũndũ witũ wĩ njĩra niĩ ndikomete kuma Friday ngeragia gũkoma ikũmi cinyonaga ũguo nĩ ũgwati twĩ naguo bũrũri-inĩ kwĩna ũgwati mũnene kwĩna ũgwati mũnene na mũtumia ũyũ ũyũ nĩ single mother arera ciana igĩrĩ maithori marĩa marĩrirwo nĩ ciana mathiko-inĩ maya niĩ ndirĩ ndona maithori ta macio very sad na ndiũĩ kũrĩa ũhoro wa kũragana na mũno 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 thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ umĩte nĩ tuona eh, Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ tũrona eh, andũ matemangĩtwo he kũngĩ tuona nyingĩ eh, mwanake ningĩ oragĩtwo akarutwo ngothi yothe ya mwĩrĩ I don't know nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkũyũ-inĩ ũitangi wa thakame wa thakame nĩ ũingĩhire mũno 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 Mheshimiwa Alice ndiũĩ kana andũ nĩ kũremwo mararemwo eh, nĩ kwĩhingĩrĩria ĩ ndiũĩ kana ndiramenya nĩ atĩa gũkinyĩte kana nĩ kũrekererio tũrekereirio kĩũndũ eh, gĩũkĩte ta rĩu he eh, story tũkũmũthakĩra haha eh, nginya mapasta na mareverend na mabishovu marauga nĩ manogete nĩ gũthikana na nginya o enyewe makanjia kuga nĩ mekwenda counseling nĩ ũndũ wa ũrĩa gũthikanirwo nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makuire nĩ ũndũ mũndũ ũyũ atĩ kuma Monday nginya Friday ndarahurũka nĩ mathiko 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 Yeah, ingiuga nĩguo ndaiga wa mbere above all niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkanĩtie mũno na mahoya. And I'll keep on insisting. Na mheshimiwa ngwĩre niĩ ona ndĩ mũndũ wĩtigĩrĩte COVID mũno, ngĩkanaigua nĩ ndathiĩ mahoya nĩ ta haha tũikarĩte. I make sure that if at all I'm included in the prayers, I don't go ndigũthiĩ against ũrĩa watho ũraiga. Ona ni mwe mwenyewe, ona ni ndingĩenda kũrwara. Nĩ kuonania you go seek God, no mũkamenya ũrĩa mũikarĩte, ona inyuĩ enyewe mũtinathiĩ hau. Namenya kwĩra ndũkanagerie Ngai waku, ndũnathiĩ kwenda onawe mwenyewe kũgeria Ngai waku. No nginya tũrĩ othe twambe tũrĩrĩre Ngai, even as a nation, as well as tũgĩthiĩ gwĩ thĩ ng'ima. Wa mbere andũ mambe memenye, na andũ ona andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ maiguaga mawatho, yani ũngĩrwo ndũgeke ũna, roho ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũgũkwĩra. Ona wathiĩ handũ hena andũ aingĩ, ũkaigua ũcuke thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ ũrecuka atĩ ndũreka ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Na nĩ ma ũguo ũraiga, Michael, ona atungatĩri aya tũrarĩ nao nĩ ũraigua maraiga ona ndacererwo nyumĩte mathiko, ona ira ndĩrarĩ mathiko. Na tiga rĩu atungatĩri, ona we mwenyewe rĩrĩa twĩrĩgĩte haha nĩ tũigire ũngĩũrio kwanyu kana mũndũ ũĩ ũrĩa wothe wĩtĩtwo nĩ COVID, nĩ aingĩ mũno. COVID ĩkuo na no nginya twĩmenyerere, na no nginya tũikare twĩmenyererete mũno. Naguo ikuũ ici cirathiĩ na mbere nĩ kuga andũ matirakiranĩrĩria. Ona kĩndũ gĩkĩ rĩngĩ COVID ĩgĩũka, andũ magĩikara mũciĩ, ĩtagwo atĩa, emotions, andũ makaremwo kũ control maũndũ mao ma ũthĩiniĩ, tondũ marakara rĩrĩa moka nĩ gũthũkia mathũkagia. Rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa ũthiĩte na kũrĩa nja, tondũ no akorirwo e nyamũ, ndagĩkorwo e mũndũ. Mũndũ wothe ũraruta mũndũ ngothi. Can you imagine? Ta mwanake ũrĩa wa Gatuanyaga ũrĩa njĩrĩga gũkwĩra rĩrĩa tũrarĩ haha mũthenya wa Jumatatũ arutĩtwo ngothi, ũkathiko rĩu nĩ ta gũthĩnja ngũkũ, ũraruta ngothi ũgacoka ũgatinia ciongo ũgaciga mwena-inĩ kando. Mwanake ũcio akahurũkio rũciũ, no ũkona mũndũ ũrĩa ũkũmwĩkaga ũcio ti mũndũ, nĩ nyamũ already ahurũkĩtwo nĩ roho mũru mũno, roho wa kũragana. Reke tuge ona Bibilia nĩ yugaga mũraika wa gĩkuũ, na no nginya tũthaithane mũno na tũthaithe Ngai mũno eherie roho ũcio, na nĩgetha wona mũndũ arakara aigua ndarenda, okorwo nĩ twamenana na mheshimiwa, the best thing ingĩka nĩ kũmweherera, tondũ wona wamweherera ũgũthiĩ calm down, marakara macio maima igũrũ mũno manjie gũthiĩ thĩ, manjie gũthiĩ thĩ. Tondũ nĩ tũrona ta rĩu anake aya, tondũ nĩ mathire na kũu Isinya magĩtwo aici a ng'ombe, andũ arĩa mamahũrire ona matiendire kũmenya nĩao, ona matiamorire. Rĩu tũtuĩkĩte nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo, nĩ ithuĩ twagũtuĩra, nĩ ithuĩ twakũraga, nĩ ithuĩ. Yani watho harĩa ũkinyĩte ũkona gũtirathiĩ wega. Ona ũguo woria Michael nĩ wega mũno. Nginya ona matatũ ndinamenya kĩrĩa kĩratũmire nginya andũ marahũthirie ũhoro ũyũ, nginya rĩrĩa kũrerirwo matatũ nĩ cirĩkuaga andũ kawaida kĩ gĩothe, tondũ rĩu nĩwona ona wathi matatũ nĩ gũcokete nĩ njũĩ nĩ ũthiaga barabara-inĩ, ona wĩ ngari-inĩ yaku ũkona rĩu nginya kũracokinya kũrĩa twanyitaga cuma, nginya cuma rĩu nĩ ĩranyitwo andũ maikarĩte ngari-inĩ. No nginya tũikare thĩ twambĩrĩrie conversation ĩno ya COVID bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tumenye atĩ mũthenya ũmwe ona waihũra nĩ wanyihia namba waiga 25, 25 nĩ hĩndĩ ya methi rĩrĩa me igũrũ, ta mũthenya wa ira nĩ 30 gũthiĩ na mbere, ũkona na nĩ mũthenya ũmwe, na nĩ twerwo nĩ andũ arĩa makoretwo nĩ mahotete gũkinya thibitarĩ, andũ arĩa marekondagwo nĩ mũndũ wothe wathire thibitarĩ, tondũ thibitarĩ ĩyo nĩ kwĩrwo ĩrekondi mũthenya ũcio nĩ andũ igana metirwo na COVID, arĩa metĩirwo mũciĩ nĩ waingĩ gũkĩra andũ arĩa maima thibitarĩ-inĩ. Tareke njuge atĩ gũtirĩ blame, tũkũ blame mũndũ ona ũmwe, tũtige gũikia nĩ ng'ania nĩ ng'ania. Mũndũ wothe ambie na hake, mũndũ wothe Michael ambie na hake. Niĩ ndĩ Alice ndaiga atĩrĩ kuma ũmũthĩ atĩ ndĩkoraga andũ ona kana, tondũ nĩ ndĩrakũrire hĩndĩ ya kũhoya kura nĩ yakinya, andũ othe nĩ maracoka rĩu macinani gũthiĩ kũhoya kura, na no ndakwĩrire mweri wa 8 wakinya andũ nĩ magacoka gũthiĩ kũhoya kura. Ona ni ndĩyarie, ona ni nĩ ngũthiĩ gũkorwo ngĩhoya kura kũrĩa Thĩka, no ndingĩenda gũthiĩ kũhoya kura makaga mũndũ wa gũikĩria next year. Niĩ ndigakorwo ho wa gũikĩrio, tondũ nani nĩ ndathire ngĩrega kũrũmĩrĩra protocol ĩrĩa ya COVID, ngĩthiĩ ngĩtukania, tondũ mũrimũ ũyũ ndũrerwo atĩ nĩ ng'ania ũkũrwara atige ng'ania. Mũrimũ ũyũ nĩ wa mũndũ wothe. Wona warega gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ ũyũ wa COVID. Nĩ kuonania ona rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũhoya kura, ona andũ arĩa tũrathiĩ kũhoya kura, mũmenye ona ni ndĩ mũheshimiwa no njũke na COVID, ona ni na inyuĩ no njoe COVID kuma kũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara COVID. Nĩ kuona gũtirĩ handũ COVID yakorwo yandĩkĩte gĩthithi-inĩ atĩ ndĩna COVID, niĩ ndirĩ COVID, ndĩna COVID, ndirĩ COVID. Reke tũkorwo tũrĩ andũ ma kwĩmenyerera, tondũ kwahota gũkanakinya ona tuge kwĩna ithurano mwaka ũyũ ũkĩte. Onakorwo nĩ njũĩ nĩ mũrenda tũthiĩ ona topic ĩngĩ tukaga rĩ, tukaga mũndũ wa nĩ ndĩrenda gũthura. kũregana nake hanini, na ti kũregana, nĩ gwĩtĩkĩrana na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, mũtongoria etagwo mũtongoria nĩguo atwĩre, atuonie ũrĩa tũgwĩka na kũrĩa tũgũthiĩ. Ũhoro wa niĩ ndĩ mũtongoria ng'aĩ wa kĩoni, mũmbunge wa Ndaragwa, gũthiĩ Ndaragwa gũkeithia andũ rĩrĩa thirikari yugĩte tũtikageithanie, niĩ thiĩ ngamonia atĩ ũguo thirikari ĩrauga nĩ ũhoro wa mana-rĩ, ndĩ nja ũhoro. Ndina mheshimiwa, ndindakorwo ndaiga ũhoro wa kũgeithania. Ndauga Ndona atĩrĩrĩ, ndona ta reke ndĩkie nĩ kũndinia wa ndinia na ndinakorwo Mheshimiwa Njoroge, ndinakorwo ndarĩkia na niĩ ndinaiga Nĩguo ũhoro. tũgĩthiĩ barĩa bangĩ. Ndakorwo ndatwarithia wega mũno, ndaiga atĩrĩrĩ, COVID ndĩkoragwo ĩyandĩkĩte ũthiũ wa mũndũ. Niĩ no ngorwo nayo, nake ũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩ we no akorwo na COVID. Nĩ kuonania andũ othe, na ndaiga atĩrĩ, tondũ no gũgũkinya na no henanirie njikarĩte haha atĩ gũtigũkinya handũ mũndũ ũgwĩkwo Michael niĩ nyende gũthiĩ kũhoya kura macinani. Nĩ gũgũkinya hĩndĩ na nĩ ngũthiĩ kũhoya kura, no ndathiĩ kũhoya kura no nginya tũkorwo tũhunjĩtie protocol. Gũtirĩ handũ protocol ĩrĩkinya tũmĩ break, tondũ wona twa break, ndaiga atĩ ona niĩ magathura no ngorwo itarĩ ho, tondũ nĩ ndarwarire mũrimũ wa COVID na nĩ ũndũ ndaregire kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari, ngĩgwata ngĩgĩa COVID handũ hau. Nao andũ arĩa nao ndĩrathiĩ kũhoya kura, ona niĩ no njũke nayo COVID ndĩmatwarĩre o enyewe. Ona andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magathura makorwo matiho wa ihũra nĩma onawe nĩwamaninire. So COVID ĩna mũndũ no ĩkorwo mũndũ, reke mũndũ wothe rĩu akorwo ahiana nĩ ta ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, wona mũndũ wothe ũgakorwo ugĩte na COVID, we ũgera hakiri ciaku na ng'ania na COVID. Ona rĩu tũikarĩte haha, we ũkaiga atĩrĩ, "Ah, mheshimiwa no akorwo ena COVID, ona mheshimiwa no akorwo na COVID." Yani ũgĩthiĩ handũ hothe ũgakoragwo ũtuĩte itua atĩ mũndũ ũcio wathiĩ gũcemania nake no akorwo na COVID. Nĩ kuonania onakorwo mũrĩ arata erĩ na mũtiĩrĩganĩte, nĩ ikare o ũguo mũikarĩte, Michael na Waihũra aikare hau, aikare hau, nĩ mũkũheana ndeto na nĩ mũkũiguana, nĩ mũkũiguana tũrĩa tũraiguana haha. Nĩ kuonania mũndũ wothe arũmĩrĩre protocol, na kuga protocol nĩ kuga atĩ nĩ twagiririo kũgeithania. Nĩ kuonania mũndũ wothe ũrageithania nĩ mahĩtia kahinda-inĩ gaka. Reke tũketaga gĩciko gĩciko, angĩkorwo mũndũ wothe ndararũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma COVID, nĩ magũkorwo matarĩ mega na nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtia mũno na tũtigũtiga gũthikana, tondũ COVID ĩragwo ĩ wika ndĩthiaga. COVID nĩ gũkuo ĩkuagwo ĩgĩtwaragwo ĩyo yenyewe ĩ COVID ndiumaga harĩa ĩrĩ, nĩ kuoyagwo ĩgatwarithio nĩ andũ arĩa angĩ ĩgathiĩ kũrĩa guothe ĩrĩ. Tũngĩikara tũtagũcemania na andũ twĩ handũ enclosed kana kũ break protocol ya COVID, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũa na mũrimũ wa COVID. Ngwĩciria ndeto icio no igua njenga twakira atongoria maria, na ona ithuĩ kuma kũrĩ metha itũ ya kĩmwe no twende kwĩra Njenga kwĩna nĩguo ũhoro wa- ohania na ndeto njuge onaniĩ kaũndũ kanini, njuge atĩrĩrĩ, niĩ njugaga nĩ ndĩna COVID ngĩthiĩ kũrĩ andũ, koguo njeherera ndigakũgwatie. Ti we wĩ nayo, niĩ ndĩ nayo, njeherera ndigakũgwatie. Koguo hĩndĩ ciothe nĩ nyendaga kweherera andũ, na ona ngĩaria ngameherera ndikatuĩre mũndũ mata ndĩmũgwatie. Wa kerĩ, tũrathire gwĩka campaign Kiambaa by election kihinda ndagĩka ĩno COVID ĩrĩa ĩrĩ kĩa Kiambu, na nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhera mũno, tondũ onakorwo nĩ watho twakĩheirwo nĩ IEBC tũgeke by campaign na ĩkĩambĩrĩria, maũndũ marĩa twekaga tũgeretie gwĩka social distancing icio na marĩa mangĩ, tũratigire Kiambu ĩrĩ hatĩrĩrie mũno na COVID, na gũtirĩ hĩndĩ ndingĩhĩtũka kũndũ kũu na njage kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndarĩ gũkũ gwĩka campaign, na ikuũ iria irauma gũkũ ciraumana na campaign iria twekaga. Harĩ na ndereti nditũ mũno twagire kwambĩrĩria gũkorwo nayo ta atongoria, na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, ona mĩcemanio ya ũteti nĩ yehere, tondũ mũteti nĩ wa kũgucia andũ ũkai. Ndiraregana na ũrĩa mheshimiwa Alice arauga, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtongoria nĩwe wagĩrĩire gũtongoria andũ, amonie ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩka. No nĩ tũkinyĩte handũ ha gũtongorio nĩ andũ, tũkeka ũrĩa maratwĩra. Gũthikĩrĩria andũ hatirĩ mahĩtia, kũmera ũrĩa ũreciria nĩho hena bata wa na kũrĩa ũrenda mathiĩ. Kwa hivyo nakubaliana na yale anasema na yote itatusaidia, na ndireganĩte na mahoya. No nginya tũhoe Ngai ona twambĩrĩrie na kiugo. Ona ũrĩa tũkwendaga kũrĩkia rĩu njenga nĩguo tũthamĩre kuga atĩrĩrĩ, matũra marĩa tũrarĩria Gĩkũyũ, njenga, na tũkwambĩrĩria na makanitha, nĩ atĩrĩrĩ, ona kwĩna maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mĩako, njenga rĩ, wĩra ũcio ũkoragwo ũrĩ wa Ngai. Reke tũtige kuoneka ta tũririkanaga nĩ tũrekĩra tairo, tũragita, tũrekĩra mahiga o hĩndĩ ya campaign. Ta rĩu he kanitha tũthiaga na mũhecimiwa gwitũ, tũtiĩtaga ateti. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wanathiĩ kuo auge, tondũ nĩ tũthomithĩtio Njenga ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai. Ithuĩ ũguo nĩguo tũrutĩtwo. Ndigũtinda, no mũndũ ũngĩenda gũkĩmenya twakĩnyandĩkĩre ndĩkĩmwĩre nĩ kũ Njenga ngĩthiaga. Namba igĩrĩ, kwĩna roho wa ũremi. Ũngĩrora Njenga ona ũhoro wa ũkararia thĩinĩ wa ũhoro wa Covid nĩ ta njeto ta Njenga maũndũ macio marekwo o Gĩkũyũ-inĩ. Ũhoro wa ũremi atĩ nĩ tũkũng'arania, nĩ kũgirio tũragirio. Rĩu tũkwenda kwĩra andũ aitũ mũmenyerere mũno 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 ũhoro wa Covid wĩkuo Njenga, na to Gĩkũyũ gĩgathurana. Gwakinya gũthurana tũgathurana Kenya yothe tũguo Njenga tũmeraga. Nĩ mahĩtia mũno. Niĩ mwene harĩ handũ nderagwo atĩ itũra mũthuri ũmwe, no kanitha wa Kĩoni, rĩu rĩu ndamwĩta Kĩoni rĩngĩ, athuri arĩa mathiaga makĩrathimaga andũ, akĩrathima andũ akũrũ itũra rĩ, kumbe Njenga nake ararĩ na Covid. Oh my. Rĩu hahũ ĩrĩa ĩ itũra rĩu nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩagereire kwang'ania ĩĩ. Atĩ na toiga ũkũbatara ciumia igĩrĩ, kiumia gĩa gatatũ nĩrĩo ũrĩmenya ũhoro wa mũrimũ. Koguo nĩ wega twĩmenyerere na twĩgitĩre ũhoro wa mũrimũ wa Covid. Ndeciria twambe tũikĩrie tũikĩrie tũrikĩrie icio, tũrikĩrie icio, coke tũcoke kahinda gatarĩ kũnene tũkorwo tũkĩrora nyingĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũmwĩraga twaikĩria kĩmũrĩ nĩ gĩtigagwo o gĩgĩthiaga na mbere. Ah, tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa marĩa nyingĩ makĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩamba ya wĩra. Rĩu macio nĩ twarĩkia na methiki Njenga. Niĩ kwanja ndĩna nyingĩ mũno ona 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 Reke ngwĩre. Ndiũ kana we ngĩna. Nĩ ma mũrimũ ũyũ nĩ ũwĩtigĩrire. Tũrĩrĩ mũndũ wakwa. Angĩkorwo Gaka nĩ kairũ gaka gaka. Yes. Eh? Ona ndaimono, ona mũrimũ ũcio ũngĩkĩrehwo na ndaimono Njenga-rĩ, wĩna nyamũ ithatũ rĩ, nĩ ũhoro mwega ũyũ, tiguo? Ningĩ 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 ndũgagĩkĩre nyingĩ mũno ĩ, tondũ nĩ wagũa. Wae kũhuhia. Nĩ kũremwo nĩ kũhuhia. Ndũĩ, atĩrĩrĩ, kĩngui nĩ ũhoro mũnene mũno twarĩ na mũthuri Kwĩgita ti guoya. Ĩĩ, na nĩ guoya na tugaga karĩ guoya kakainũkĩire nyina. Oxygen level ciahota gũthiĩ thĩ na Ĩĩ, ona hena ĩngĩ haha thogithi-inĩ. By the way, ũthiaga ũkĩrutaga nĩ nyingĩ, tiga ũguo ingĩthiĩ harĩa gaceketa. Ona ge kanini gũkĩra gaku gaceketa, ndĩna katoni na 40. Ĩĩ. Very nice. Rĩu mheshimiwa, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Na ũhoro wa mbere nĩ atĩ nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ BBI, tũkiuga siasa nĩ igũthiĩ na mbere. Ĩregererwo nĩ ĩrakuire na tũtiramenya we woni waku nĩ ũrĩkũ, tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Gwatuĩka ningĩ nĩ kũrahendirio ũhoro wa High Court, kũrathiĩ Court of Appeal, ningĩ gwatuĩka atĩ ngwĩciria wabici ya AG yahota gũthiĩ thĩinĩ wa Supreme Court. No angĩ makauga aca, rĩu tũthiĩ gĩthurano, gĩthurano nĩ next year. No ũkerwo ĩhĩ ona IEBC ti constituted. Ona ningĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, mwĩ mbunge, tondũ president nĩ arenda Maraga atigire aingata mbunge cianyu, augire they are unconstitutional, koguo ona atĩ commissioners aya ana matingĩrwo nĩ mbunge yanyu. Rĩu Njenga, gwacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ona tũngĩthiĩ gĩthurano tũgoka na mbunge ĩhana o ĩrĩa ĩkuo, mbunge unconstitutional. Rĩu mheshimiwa, ũkoria atĩrĩrĩ, we are in a constitutional crisis na ĩno rĩ, na no kũraigua atĩ hĩ, nĩ tũgathurana, nĩ tũgathurana, nĩ tũgũthurana. Ũũ nĩ Maraga magoti ningĩ mararora atĩ maũndũ mothe nĩ unconstitutional. Tinakũ twahota gwĩkora ta harĩa twarĩ 2007 rĩrĩa Wa mbere- kĩama kĩa UDA kĩeraga gũthiĩ igoti-inĩ, tuge rĩu magoti maya rĩ, rĩu kuba makanga kuba ndereba ĩ, tondũ ndahota kuonanga kĩhoto, tondũ the tone Nona ndiroĩ nĩ gĩthweri kĩu gĩa kuba makanga kuba ndereba. Ndũĩ noko Mũndũ wĩna mask ithathatũ mũhuko na ũraigua gĩthweri kĩrĩa araria, kuba makanga kuba ndũĩ nĩ ndereba. guoya. Niĩ wa mbere nĩ gũcokeria judges arĩa marĩ ho mũgwanja ngatho, tondũ nĩ makoragwo makĩruta wĩra mũritũ mũno wa kũrora gĩthĩna kĩrĩa twĩ nakĩo, makageria gwĩtaũrania na o magĩtaũrania ona ithuĩ tũgathoma makĩria. Niĩ nĩ ndĩrakenio nĩ judgment ĩyo mararĩ nayo, tondũ nĩ tũteithĩtie kũmenya maũndũ maingĩ na nĩ gũtũma andũ ithuothe twĩ hamwe tũkĩre na tũkĩaria ndeto ĩno rĩ. Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ambe eherie mũndũ wĩtagwo Uhuru metha igũrũ, weherie Raila metha igũrũ, weherie Ruto metha igũrũ, weherie Kibaki metha igũrũ, eheria Kĩoni metha igũrũ, eheria andũ acio othe ũkoragwo ũgĩciria atĩ nĩ ũtongoria maracaria metha igũrũ, wĩkĩre ũigĩrĩre bũrũri metha igũrũ, wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa bũrũri, tondũ BBI nĩ ĩrekire wega, nĩ ĩreherire kũringana na igoti, no mathĩna maitũ matinehera, marũngiĩ oro hau ta bũrũri, na mangĩ maroneka moka mehanda marĩa twagire gũkorwo tũgĩciria ũhoro wamo. Na ũmwe nĩ ũrĩa wagwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. No na mbere ũcio agweta rĩ, ta ririkana atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩ nĩ rĩaugĩte atĩ ũndũ ũmwe wa bata rĩratũteithirie naguo, nĩkĩo ndĩracokia ngatho. Professor Ngũgĩ rĩ augire atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ ahingĩtie kana nĩ ahĩtũkĩte rĩu kĩrathi kĩrĩa gĩkoragwo kĩigĩtwo, ngero ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo ya gatiba ya president gũtuĩka impeached, na akĩhĩtũkia watho president can now be impeached. Tũkoretwo tũnyitĩte karatathi ũguo kau ga kuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ rĩrĩa tũtanyitanĩte na andũ a ODM mbunge, Uhuru nĩ angĩrakoretwo aikĩtio nja, tondũ ona igoti High Court nĩ yahĩtũkĩtie kauga nĩ aunĩte watho chapter 6 no atuĩke impeached. No ũndũ ũrĩa marekire mũnene nĩ kuga atĩrĩrĩ, acha ũhoro wa gũkorwo Uhuru akĩrwo nĩ agũtuĩka impeached nĩ ũndũ wa BBI, ũcio nĩ wehera. Koguo nĩ maratũteithirie ikinya inene mũno. Magĩtũteithia ikinya-inĩ rĩu rĩ, kũrĩ o kũngĩ tũrakĩona ta tũraingĩrire kũritaritũ gũkĩra kũrĩa tũrakĩrĩ. Wa mbere nĩ atĩ nĩ twacokerio Uhuru, koguo nĩ tũramenya arĩ wabici na no rĩu no tũrorete na maitho atũteithie. Na mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ, karagaca ciothe cianaoneka thĩinĩ wa thĩ rĩ, ta rĩu bũrũri wa Cumarĩ rĩ, tondũ twanaũhũthĩra rĩ, kana ona Uganda rĩrĩa ĩrarĩ na thĩna rĩ, rĩrĩa kwĩna thĩna andũ matithiaga igoti-inĩ, rĩrĩa kwĩna mbara macaragia ateti atongoria macemanie mateithanie. Ku haha tũtikahane ta tũkũinda ũtongoria wa ũteti. Twagĩa thĩna tũkwekora gĩthĩna-inĩ ta kĩrĩa kĩambĩrĩria kũgwetwo nĩ Njenga rĩ, ateti nĩo marĩrorwo matũhe solution. IEBC nĩ yatuĩka ndĩrĩ na quorum, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũmire wĩra ũcio wothe ũrarutĩte ũtuĩke nĩ wateo. Nĩ tondũ wa kĩ? Gwatuĩkire IEBC ndĩngĩrahotire gũikara thĩ yuge atĩ signatures iria mirioni inya twarĩ nacio nĩ njega, tondũ ndĩarĩ na quorum. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, IEBC yerwo ndĩrĩ na quorum rĩ, ũyũ wauga ndĩrĩ na quorum wĩtagwo Musinga rĩ, atuĩkire president of court of appeal, gĩthurano gĩake kĩrũgamĩrĩirwo no IEBC ĩrĩa. Koguo nake wabici yake ndagire gũkorwo arĩ ho, tondũ IEBC ndĩ na quorum. IEBC ĩno yatuĩka ndĩ na quorum rĩ, noyo yarũgamĩrĩire gĩthurano kĩa mũndũ wĩtagwo Havi wakiri, president wa Law Society of Kenya, ũrĩa wathire ũrarĩ igoti-inĩ kuga BBI ndĩ na quorum na koguo ndagire gũkorwo ĩkĩrora ndeto cia BBI. IEBC ndĩ na quorum, koguo ndagire gũkorwo ĩkĩrora ndeto cia BBI, koguo onake ndagire kwehera BBI. Andũ aya a IEBC rĩ, marũgamĩrĩire ithurano kuma mwaka wa 2018 cia by elections, cia MCAs, cia governors, cia mũndũ governors gũtirĩ, nĩ cia MCAs, cia senators na cia MPs kuma 2018, na marũgamĩrĩire marĩ commissioners atatũ. Koguo matirĩ na quorum, ona cio icio ithurano ciagĩrĩire kweherio ciothe. IEBC ĩno rĩ, nĩ yambĩrĩirie kũharĩrĩria gĩthurano kĩrĩa mheshimiwa arathiĩ gũcarĩria kura gĩa 2022, na tũkambĩrĩria kũheo nginya timetable ya maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka, na nĩ kũratuĩkire maũndũ marĩa mothe mekĩtwo nĩ IEBC kahinda kau matararĩ na commissioners mũgwanja mateo kana nĩ null and void. Nĩkĩo gĩthũngũ kĩhũthagĩrwo nĩ null and void, na nĩ ũkũigua mawakiri makiuga atĩrĩ matinagwetwo macio, koguo rĩ nĩ timo ĩ mũndũ enda gũtũkĩgia. Niĩ ndĩ wakiri na ndiathomire gĩ wa ũwakiri, tuthiĩ tũgakararania nĩ kwenda kũmenya watho ũyũ, tondũ andũ mathoma mekĩraga thuti njirũ na cati ya white na cati ndune, ndiona ndũgũkĩona noguo njĩkĩrĩte nĩguo ũke ũkĩgia andũ rĩ. Na nĩ ndĩrauga kwanza mũwakiri wa gũkoragwo nĩ araikara mbere itũ gũtũtuithania cira harĩa ekĩte digiri ĩmwe ya watho, ũcio nĩ mũndũ mũtingiaru, nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩte ma digiri ingĩ cia kũmenya mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo ũhana atĩa, nĩguo ũgĩũka gũtuithania ũtuithanagia ũndũ ũĩ. Matwĩra atĩrĩ, o IEBC ĩno maũndũ marĩa mothe ĩkoretwo ĩkĩharĩria gĩthurano nĩ matuĩka null and void. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa tũrĩhĩtũkia commissioners ana arĩa marĩ mbunge, norĩo IEBC ĩkagĩa na quorum, ĩikare thĩ yambĩrĩrie kwarĩria gĩthurano gĩa 2022. Wa mbere, ithuĩ ta mbunge tũtiũĩ rĩrĩa tũkahĩtũkia, tũtiũĩ kana Ĩno twaingĩra mũroka twathiĩ. kũingatwo nĩ president Amba rũciũ. ũtige, tũtiũĩ kana twathiĩ ngarari na kana nĩ tũraheirwo gĩtũmi rĩu gĩa kũkararania wega biũ nĩguo andũ aya matikahĩtũkiana. IEBC yaga kũheo quorum rĩ, ndĩkũharĩria gĩthurano gĩa 2022. Nĩwona harĩa bũrũri wekĩrwo? Mbunge ĩno ĩrarĩrĩria mbunge andũ aya ana rĩ, Uhuru anyitĩte marũa makĩria ma mwaka marĩa aneirwo nĩ Maraga makwĩrwo mbunge ĩrĩa nĩ unconstitutional, wagĩrĩire gũkorwo ũmĩhutĩte. Koguo korwo Uhuru e behave te ũrĩa andũ makoretwo makiuga e behave rĩ, nĩ angĩainũkirie mbunge. Nĩ ainũkia mbunge, IEBC ĩrĩa yagĩrĩire kũrehe ambunge angĩ rĩ, nayo ndĩrĩ na quorum. Koguo bũrũri nĩ warũgama. Ĩ nĩ kũrũgama kana nĩ kũharagana? Oro harĩ tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, ono igoti rĩrĩ na igoti nĩ rĩkĩte wega, nĩ ndamwĩra no maratwĩrire tũtigane na ndeto ici cia kuga atĩ ngeithi na ndũĩ na maũndũ macio mothe nĩ Rĩu unconstitutional. tũgeithanie. Ĩ rĩu no mũthiĩ mũcemanie na mwĩke atĩa? Rĩu nĩ twatigĩrwo ithuĩ tũtirĩ na mwene, tondũ nĩ ta kũikio tũraikio kũndũ, tũikio tũkagerio tume. Igoti rĩkauga atĩrĩrĩ, o rĩo mbunge ĩno rĩ yatuĩka nĩ unconstitutional nĩkĩ? Tondũ ndĩrĩ na atumia aiganu kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte, na nĩ ma. Mũigana wa arũme kũrĩ atumia. Ĩĩ, mũigana wa arũme kũrĩ atumia ndũkinyĩte, na nĩ ma. Na nĩ wagiria kĩhonia kĩrĩa marakũnengerete gĩa kũhonia kĩrĩa gĩatũmĩte uge yũragwo. Koguo twathiĩ gũthurana tũtarĩ na kĩhonia gĩa kweherera marũa ma Maraga. Mbunge ĩno ndĩngĩthiĩ gũtuĩka nĩ andũ magũthurwo angĩ, tondũ magũka ona formula ĩrĩa ĩtarĩ na ũiganĩrĩru. Wanyita maũndũ maya mothe, ũmanyite, ũmonganĩrĩrie, ũmonganĩrĩrie, ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ athomi aya aitũ na nĩguo marĩ athomu rĩ, matũtiga na ndĩrakorwo ndĩ wakiri, mwatũtiga. Na nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo former chief justice aretagwo atĩa, Mutunga, Willy Mutunga, augire atĩrĩrĩ, nĩ gacoirĩ, gacoirĩ getagwo na gĩthũngũ skunk, okorwo ndĩrahĩtia gĩthũngũ. Augire na gĩthũngũ, "When politicians bring to you a skunk, to them." Ateti kamũrehera rehera gacoirĩ maigĩrĩre metha-inĩ, mambĩra mũtuithanie kana gacoirĩ mai ateti kamũkara getagwo BBI igoti rĩa rika kuo rĩumĩte mĩte ya mahano gacoirĩ kĩngĩ yoherere o mũrĩmo kĩngĩ-inĩ tondũ gĩtikunguka ngũrakĩona igoti ritũ na rĩekeire gũtwĩkĩra twĩkĩra nĩ rĩratwĩkĩrire rĩratwĩkĩrire handũ haritũ mũno. Haha tũrũthagio ũguo keno na konsi eno na konsi itagu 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 40 na nĩ konsi 40 twana twana 2010 iria ciatikire no nginya cithire tondũ gũtirĩ na ũiganu wa andũ na Ndaragwa nĩ ĩmwe. Warora census ĩrĩa tũraheirwo rĩ, nĩ 46 million people, million people na tu na iterĩ iterĩ andũ arĩa na iterĩ andũ arĩa thĩinĩ wa konsi nĩ wa konsi nĩ 164 tuna inya 10 130 na 134,000 20 20 nĩkĩo twarĩ na constituency 7 sago kĩro kĩkũ kĩkũ twarĩ na twarĩ na rĩ rĩ ĩragera 164,000 thousand per constituency. Koguo haragĩa ingĩ kĩenyũho ithuĩ twere tũrageria rĩrĩ gĩthurano rĩrĩ gĩthurano andũ mocho mocho matiho na matiho na ti na ti tubadia tubadia no at no ateti mangĩhonia gatibe rĩrĩ rĩrĩ Ndaragwa ndũĩ na andũ aiganu kũrĩ ndũĩ na ndũĩ na andũ aiganu tetu ndũĩ na tetu ndũĩ na ehera ehera kuga kuga nĩ constituency constituency gatuĩka gatuĩka nĩ akũme kũme kana mũnyitane na ĩngĩ ya yanyu ehere ĩrĩa ĩngĩtwarwo Ruiru. Kĩhonia kĩa ndeto ĩyo rĩ, nĩ gĩa teti, ti kĩa watho, na nĩ twekĩra kĩhonia kĩu document-inĩ BBI handũ ha twĩcirie kĩrĩa kĩrĩ BBI. Twakururia Uhuru ho, twakururia Ruto, twakururia Raila, twakururia andũ. Tuona andũ twaga kuona mathĩna marĩa marĩ ho. Thĩna ũrĩa twĩ naguo ndagĩka ĩno, na nĩkĩo niĩ ndĩrauga tũthiĩ Supreme Court tũkariũkie BBI. Nĩ tũthiĩ Supreme Court tũgacokerio bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ Wanjikũ erwo atĩrĩrĩ, Uhuru ndũngĩambĩrĩria kuga nĩ tũkwenda kũgarũra gatiba, no Wanjikũ. Wanjikũ ũyũ rĩ, mbeca cia kwĩta andũ mũcemanio rĩ, nĩguo auge ũkai twandĩkanĩre tũgarũre gatiba, akaruta mbeca icio kũ? Na tũtikwenda heo nĩ mbarĩ ya Nyakerũ, tondũ gatiba ĩno ti ya mbarĩ ya Nyakerũ, nĩ itũ. Hanini mheshimiwa, tondũ Tũtingĩrĩkia ona tũngĩtinda. No nĩ tũrĩ o haha, mheshimiwa Alice, nĩ kũririkana no augire arĩa thuthuria thuthuria nyamũ ĩno mambe meĩte kama mũcemanio mecokie ndundu manjie kũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ tũratwara Court of Appeal? Na ũkiuga atĩrĩrĩ, o kĩmwe-inĩ atĩ yakinya August mweri ũyũ tũrĩ, andũ mariganĩrwo nĩ ũhoro wa BBI. Ona ngũgũcokia thutha, Njenga, ona yathiĩ High Court hĩndĩ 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 MCAs nĩ MCAs nĩ matwarire bill ĩtarĩ yo hau nĩho ambĩrĩirie bill ĩtarĩ yo na makiuga atĩ he indo imwe ciĩkĩrirwo citagĩrĩirwo gũkorwo ciĩho. Na mũthenya ũcio ngĩkwĩra niĩ ngwaria itarĩ wakiri, no mũndũ ũnyitaga ũnyitanagia maũndũ arĩa ngoragwo nĩ nyitanagia, ngĩmera atĩrĩrĩ, handũ ha gũteng'erania na nyamũ ũrĩa twateng'eranĩtie nayo rĩ, especially ithuĩ twokaga kũ benefit mũno rĩ, ĩikare thĩ ĩthuthurio better, ndĩkanakinye kũrĩa igũrũ tũkagũthĩrwo technicalities-inĩ ĩkue. Na haha twarĩ na wakiri Mũnyui na nĩ ndirikana wakiri Njenga na nĩ mandindĩkire mũno, no ngĩmera atĩ niĩ ũngĩanjũria hakwa, angĩkorwo nĩ ĩrarĩ na maũndũ mega ma mwena witũ rĩ, tũtingĩramĩteng'eririe ihenya rĩnene mũno tũtakũrũmĩrĩra mawatho mothe, gũtikanakorwo na kaũndũ kamwe, tondũ kwĩragwo atĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya mothe mararuraga rĩ, ndiũĩ ya mbere anga yarĩ 10 na kĩndũ, anga ndiũĩ kana nĩ 17 maũndũ macio, kwĩragwo atĩ kamwe tu kangĩakorirwo ke right, nyamũ yothe nĩ yagwa. Ona rĩu nga imagine nĩ yathire High Court, ona rĩu gũkũ ĩrarĩ, ona kũngĩrakorirwo IEBC ĩ sawa na maũndũ maya mangĩ me sawa, gũkorwo na kamwe tu ka ombudsman kana kangĩ kamwe katangĩragĩrĩirwo gũkorwo ga kũhetũkia, ũmenye yothe no ĩngĩragũire ũguo ĩragũire. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ndaigire maũndũ maya mothe marĩ ho rĩ, mawakiri ta mũheshimiwa rĩ, na arĩa mawakiri marĩa mangĩ meho rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mamĩrorete, tondũ nĩ mamenyaga mathi kũrĩa rĩ, it is nũ wĩ mwena ũyũ na nũ wĩ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ kuonania niĩ ndĩhũthagĩra katiba ngarehe maũndũ makwa nayo ũkahũthĩra. Nĩ tũngĩakĩte kĩndũ gĩtagwo water tight to make sure nĩ very tight atĩ wona yakinya kũrĩa tũtigakorwo tũkinyĩte haha tũrĩ. Na nĩkĩo ndakwĩrire atĩrĩ, wona gwathiĩ ũguo gwathiĩ rĩrĩa twatwarirwo High Court rĩ, nĩguo tweciririe nĩ tũgoka kũrehwo, nĩ tũgatwarwo mbere, tũgathiĩ o tũthiĩte mbere, ona tondũ andũ arĩa wetaga haha makwĩra heo mokire magĩkwĩra nginya tũkamĩtwara ICC, ona tũkĩmenya ndĩngĩthiĩ ICC, nĩ waheirwo ndeto icio tũrĩ o haha. No niĩ ndagerera kuga atĩrĩrĩ, wona gwakinya mweri ũyũ wenana rĩ, tondũ nacio ithurano katiba ĩrĩa itũ rĩu ĩno nĩ kũrĩa yendaga gũka gũcenjio, ĩrĩa ĩho ndagĩka ĩno no nginya tũgeka ithurano mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte, kiuga atĩrĩ, wona gwakorwo ĩtahĩtũkĩte mweri ũyũ wenana, mũndũ wothe wĩna interest ya kwenda gũkorwo akĩrũgama, ũkaigua ona mheshimiwa akĩendaga gũthiĩ kũ represent mwena wake igoti-inĩ, no nĩ divided, tondũ attention yake ĩrĩkoragwo magoti-inĩ na ĩrĩa ĩngĩ attention ĩrĩkoragwo kũrĩa agathiĩ kũhoya gĩtĩ. And especially ngĩkũhe example ya andũ arĩa magakorwo makĩhoya itĩ ta gavana, arĩa magakorwo magĩetha senators, woman rep na president, acio matikoragwo na na, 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 na makoragwo na gĩcigo kĩnene mũno gĩa kũhoya kura. Nĩ kuonania mũndũ no nginya ambie tene nĩgetha ũkorwo wagomania kũrĩa guothe ũrenda gũ represent andũ aku. Ndaiga atĩrĩrĩ, BBI nĩyo ĩyo nĩ ĩrakinyĩra hau, kana nĩ ĩgũthiĩ mbere kana ndĩgũthiĩ na mbere, kana nĩ andũ attorney general nĩ akũmĩtwara the next level, hau tũtiũĩ. Ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ ithurano nĩ cia next year, na ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona hau ha IEBC hatangĩrarĩ ho, tondũ he maũndũ mangĩ maingĩ maronekanire mararĩ na thĩna. Niĩ ndirĩ ndĩra extract, ndĩraria rĩu kũringana na kaũndũ karĩa kanini njũĩ. Hararĩ ona mahĩtia mangĩ, he mahĩtia mangĩ mangĩronirwo ma BBI mangĩratũmire still ĩrege gũthiĩ na mbere. Ona tũkĩrehagwo constituency iria tũrarehagwo ta Thika, ndakwĩraga nĩ yatinanagio, ona Juja nĩ yatinanagio, na Ruiru yatinanagio maita mangĩ merĩ. So nĩ itĩ Kiambu kũrongagĩrwo itĩ ithathatũ, na tiguo ũguo, even better nĩ kũroka nĩ kũrarehagwo mbeca cia devolution nyingĩ. No nguga atĩrĩrĩ, tũtigũte mwana na kĩraĩ na maĩ mothe tũkĩmaikia na kũu nja. Reke aya mheshimiwa tondũ marĩ o mbunge, let us look for what kĩrĩa tũngĩhota gũcĩvĩra mbunge. Na rĩu tũgĩthiĩ mbunge rĩ, tũtigũthiĩ atĩrĩrĩ nũ ũrarĩ for or against, tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kũhetũkia rĩrĩ kĩrĩa gĩothe tũrona nĩ kĩega kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhetũkio kahinda-inĩ gaka. Tondũ ona ndĩreciria atĩrĩ, mangĩnyitana constituencies tũraheagwo nĩgetha onacio citikana ya Ndaragwa ndĩkanathiĩ 2022, ũmenye mũngĩkinya two third mheshimiwa, na nĩ you, I stand to be corrected by you, nĩwe wakiri, mangĩikara thĩ me two third, he maũndũ maingĩ mũno mangĩhota gũkorwo ma salvage kuma BBI ĩno ĩragũire. Tuoe kĩrĩa kĩega kĩngĩhota kũhetũkĩrio mbunge, tũikare thĩ twĩ me politician kũrĩa mbunge, tuone nĩkĩ gĩkũhota kũhetũkĩra kũrĩa mbunge. But for now, ũrĩa kũikarĩte na mahĩtũke na ihenya, tondũ nĩmenyaga, tondũ ndarĩ mbunge ũkĩanjia kũhiana ta tũgũkinya Dithemba, mbunge ĩkoragwo na andũ atano, wathiaga ũgakora no andũ arĩa ũreyarĩria, andũ aya angĩ nĩ maharũrũkire kũrĩa macinani, tondũ okorwo nomination kũringana na ũrĩa cirerwo cigakorwo ingĩ cia mweri wa ĩtano, mũndũ wothe nĩ arenda gũthiĩ kũrĩ andũ ake arĩa magagũthura. So ingiuga kĩrĩa kĩho right now, okorwo nĩ makwenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa clarification ya IEBC, nĩ maũndũ maingĩ mũno ĩhĩtũkĩte na nĩ by election nyingĩ mũno ĩkĩte, mathi mahĩtũkie commissioner aya na rĩu tũtikũlament anymore. Let us help our country to move forward. Angĩkorwo commissioner aya na meho, tumenye ũrĩa tũkũmahĩtũkia, tondũ no magakĩrũgamĩrĩra ithurano citũ, tumenye ũrĩa tũgũkĩmahĩtũkia. Okorwo igoti rĩraigire quorum ĩyo ti quorum, tũtigeke mahĩtia na mahĩtia. Okorwo matirĩ na quorum, tũhĩtũkie commissioner aya na okorwo he maũndũ IEBC yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka this one year nĩ ũndũ wa ithurano cia 2022, moke matuĩke quorum. Maũndũ marĩa mothe marekĩtwo, mheshimiwa mũhũthagĩra kũrĩa igoti-inĩ gwĩtagwo ratification, moke maũndũ marĩa mothe IEBC ĩkoretwo ĩgĩka rĩ, moke mahĩtũkio nĩ aya angĩ ana marĩ othe, moke maige nĩ metĩkania na ũhoro ũcio, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa kĩ tũtikae gũthiĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, tũtikanerwo atĩ twĩna crisis. Believe you me, Kenya ndĩrĩ yakinya ha crisis. Kenya nĩ tũĩ when to arise to the occasion, na nĩ tũkũ arise ona hana ũkanjĩta rĩngĩ Michael. We are, from where we are, nĩ tũĩ kwĩribariba and move forward. Ona rĩu no tũkwĩribariba na Kenya ndũkũingĩra any crisis. Tũkwĩribariba and we move forward. Ona mbunge ĩke what it's supposed to do, tondũ nĩkĩ tũtikumena magoti mũno nĩ ũndũ maratuire tũigĩte magoti hau, onao makainterpretaga o ta ũrĩa mheshimiwa athiĩ mbunge aheanaga mswada wake wa kũ-oppose ya oppose, wa gũ-support eke atĩa a support. Onao majaji rĩ, marekire kũringana na ũrĩa o marahotire, ũrĩa marahotire gwĩka interpretation yao. So tũtingĩtũra ho tũtinde ho tũkiugaga atĩ nĩ maraigire ũru kana nĩ maraigire wega, kana nũ marabibire kana nũ mũtanabibire. Harĩa tũkinyĩte, we have to move forward. No nginya tũmenye maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhetũkia tũkĩ move forward, tondũ tũtigũikara thĩ tũtinde tũkĩlament maraigire, matinaiga wega, matinatua wega na kũratuirwo. So what are we supposed to do from here? It is to move forward na kũ move forward na mbunge ĩke what is supposed to do. Teke ngũrie nĩguo tirihanĩrie hamwe. Waiga nĩ warũgama. Ĩni. Mbunge yerirwo nĩ maraga nĩ unconstitutional. Correct. Ũkarũgama ũtuĩke kĩ? Tondũ agĩkorwo president aigĩte mbunge ĩyo nĩ kwenda nĩ maũigui nĩ tha nĩ tũkuga atĩ nĩ good manners. Aigĩte Ameigĩte nĩ tondũ wa watho. kwenda, tondũ ena iratathi rĩa kũingata mbunge ĩno. Na angĩkorwo tũgũthiĩ tũthurane o ũrĩa kũrĩ rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ o unconstitutional. Correct. Rĩu rĩ, ũraruta wĩtĩkio ũcio mũingĩ kũ angĩkorwo mbunge ĩno ĩrerwo nĩ unconstitutional? Koguo ona commissioners arĩa ana mangĩũka, no unconstitutional kũmahĩtũkia, nĩguo kana ndiguo kũrerwo? Na ngetĩkana. Na atĩ wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte rĩ, o magoti oro maya rĩ, na ũigue nĩ magoti rĩmwe mahana kwĩyenda. Mũndũ ũretwo anga Mũcinga Njenga rĩ, igoti rĩake rĩahĩtũkirio, gũthurwo gwake gĩthurano kĩarũgamĩrĩrwo nĩ IEBC, we narĩta nĩ unconstitutional. Habi ũcio wagweta na maũndũ mangĩ matiganĩte, ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu Ndakũra twĩke atĩa? Ndĩrenda gũgũthondeka atĩrĩrĩ, Waihũra, na nĩkĩo ndakũra Kenya rĩ, tũtirĩ twekĩtĩkĩra to enter into a crisis, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũra tũikarĩte haha. Wanjĩra korwo president nĩ endire kũingata mbunge, nĩ angĩingatire no Ona rũciũ angĩenda. Ona rũciũ angĩenda, no ndamĩingatire tondũ arorire Kenya na wanjũria, tondũ Kenya no nĩyo njikarĩte nginya matukũ marĩa nginyĩte haha nginyĩte, gũtirĩ crisis ĩrĩingĩra Kenya. Andũ nĩ maraisaga to the occasion kahinda kau gakinya to do what is right for the Republic of Kenya. Ona rĩu no mariũkĩra to do what is right for Kenya. Na ndĩrenda gũkwĩra wĩikarĩte haha na nĩ tũrĩcoka Kenya ndĩrĩingĩra crisis-inĩ. Ta rĩu rĩ, Something will come up. Ta rĩu tũngĩthiĩ Senate rĩ, reke ngũrie. Ta rĩu BBI ya Ngwendaga gũkũrĩkĩria atĩ kamũira ũnjĩrĩte. Twerirwo tũtirĩ na two third. No ũmenye kũrĩa county-inĩ nĩ gũkoragwo na two third. Nĩwamenya na tũkoragwo tũkĩhũthĩra o kĩndũ kĩmwe nĩkĩ? Tondũ o nĩ mathire ahead nĩ gũkoragwo na nominated MCA aingĩ mũno makĩbububir kana kinya hau rĩ nĩguo ndĩrakwĩra rĩ nĩgetha Kenya ndĩkarũgame rĩ ona ithuĩ tũkabocwo wona atumia marega gũthurwo tũgeka o ta ũrĩa county ciĩkaga na hau nĩguo tũrorete. Gũtũma theke. Ndigũtheka. Ngwendaga gũtheka tondũ wa rĩrĩ. Ũtagĩthekereire county. No nĩmenyega. Tondũ mũtiathekereire county. You see, Thikĩrĩria Njenga ndĩrenda ndeithie, kuga ta reke what is ndeithie there? Alice nĩguo anyite. Twagire gũthekera county tondũ nĩ twaikarire thĩ ta ateti tũkĩhonia thĩna wa county na tũkĩhĩtũkia tũgĩkĩra gatiba-inĩ. Twageririe kũhonia thĩna wa wa parliament na kwandĩka kĩhonia kĩayo bunge BBI-inĩ document. Na ndĩrenda mweherie kiugo BBI na weherie arĩa marandĩkire. No kĩhonia kĩa bunge wonje wayo gũkorwo ndĩ na atumia aiganu kĩrarĩ BBI-inĩ. We kamĩtĩ yaku- we kamĩtĩ yaku Ona ĩreka atĩa rĩu? Ona bunge no ĩhetũkie. Bunge ndĩngĩhĩtũkia tondũ katiba nĩ We nĩ atĩa? Haya, reke tũgĩũke Na wanjĩra, reke Mheshimiwa, reke tũke tondũ we nĩwe ũikarĩte kĩrĩa tũratũ- kamĩtĩ, ũreka atĩa rĩu? Njenga ta reke ngwĩre kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ nĩ tũrekete ndeto iheanwo mĩaka ĩna itarĩ na ũma nĩ propaganda tũgakira kwĩra andũ gũgatuĩka ta rĩu twambĩrĩria kwaria ũhoro wa gĩthurano kĩerekeire kwĩhĩngĩca kenyewe na kĩrahĩngĩcwo nĩ magoti maya ũkaigua arĩa angĩ makiuga atĩrĩ andũ aya matirenda kuma mbunge nĩ gũkena makenete marĩ mbunge na ũraneo o mũthenya o mũtĩ wa gũtĩria gĩthurano o gũtĩria gũtĩria mbunge ndĩtĩkĩrĩtio kuongerera itĩ ona mbunge ndĩtĩkĩrĩtio kũhonokia Ndaragwa na kũrĩa kũngĩ. Gatiba nĩ kũnina ĩninĩte Ndaragwa na constituencies ici ingĩ ingĩ tũrauga. No ateti mangĩikara ũguo mũikarĩte hau maiguithanĩrie na igoti rĩcoke rĩmenye, na nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa Gachoire, rĩcoke rĩmenye rĩtikwenda kũhutia kanyamũ gaka ke Gachoire, inyuĩ ateti iguithanĩriai, mwaiguithania kĩu nĩkĩo tũkahe gĩtĩo. Maingĩra gũtuithania cira wa constituencies tũtikaiguithania tondũ ona iria ciĩho tio matuithanĩtie nĩ ateti. Ĩno ĩtagwo judicial overreach. Na igoti rĩracoka rĩrauga atĩrĩrĩ, ona mbunge tũtingĩ initiate constitutional amendment tondũ nĩ maraugire kwĩ nyamũ ĩtagwo basic structure. Na no marĩthiaga, no ũthire igoti-inĩ o hĩndĩ ciothe wenda kũ amend any section of the law. Wambe ũrie atĩrĩrĩ, ĩno nĩ part ya basic structure? Are we offending the basic structure? Koguo tũkiuga tũrenda gũthiĩ Supreme Court rĩ, niĩ ndirauga mathiĩ matũnengere BBI. Nĩ mathiĩ Wenda kuga rĩu we matũcokerie ndũngĩteithia bũrũri. ta mũmbunge. Atĩ? Rĩu koguo ta mbunge nĩ mũraigirwo Ona nĩ hinya. maroire ũhoro wa kũhĩtũkia watho ũngĩtaũra watho ũcio wega, nĩ mareheire wĩra wa constitution amendments iratigirwo igoti-inĩ. Koguo mbunge ĩrahakũrwo. Na ndĩrenda gũkwĩra tuti mũmbunge arĩ mũthure mwa kũrũgamĩrĩra mũndũ ahũrĩtwo ahana mĩtĩ ĩrĩa ya mĩthithinda yerekeire gwatũrwo mbaũ, gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩtwo. Wanjikũ ũrĩa twahete hinya atĩ nwambĩrĩrie popular initiative, onake arerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũteithia tiga we. Rĩu rĩu nĩ ĩra maitũ wa mĩaka 95 ambĩrĩrie constitutional amendment tondũ nĩwe Wanjikũ akwambĩrĩria naku nũ ũcio agwĩta akuona mbeca cia kũrĩha andũ atĩa mokahana no nginya ũkarĩha mbeca. Na ithuĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, na tũtikwenda gũka gũteithio nĩ athũngũ, na nĩ wagiria mbunge ĩkorwo ho, nĩ wagiria executive ĩkorwo ho, na nĩo mahĩtũkagia budget. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũkoragwo na wakiri wiki areciria watho wandĩkĩtwo black letter nĩ ũratũrehera ũgwati. Nĩ tũkwenda mũndũ wĩna meciria marakua bũrũri wothe na mĩikarĩre ya andũ. Kwoguo rĩ, harĩ na maũndũ meho rĩu mekĩrwo ũmũthĩ ũyũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ũnjũrie gwĩkinya Wednesday. Wednesday twĩna mũcemanio Limuru wa ciama mũgwa inyanya kwambĩrĩria gwĩciria nĩ ndeto ĩno tũrerwo gatagatĩ ka maũndũ marĩa marĩ kuo ma ũrũmwe witũ na kĩrĩa kĩngĩ. Ĩyo nĩ tũgũka. Mũndũ ũrĩa nĩ tũgũka naku, mũndũ ũrĩa ũkũroka igoti-inĩ ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mekuo marokete na kana rũciũ rĩ, gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikĩrĩa all by elections kuma 2018 null and void. Nĩ akũneo tondũ Court of Appeal nĩyo ĩrĩ igũrũ kĩra High Court. Na tũrũmagĩrĩra ũrĩa igoti nene yugire. Ũrĩa ũgũthiĩ kuga maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ IEBC null and void nĩ akũneo kana ũkiuge atĩrĩrĩ yatuĩka null and void no nĩ tondũ wa signature cia BBI no maya mangĩ nĩ nĩ mũrekire wega. Wonje ũcio nĩguo ndĩrambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ ũreyonania na ũgwati wa ngarari ici twambĩrĩria kũgĩa nacio gatagatĩ ka judiciary, twagĩa nacio bunge na twagĩa nacio executive nĩ ũgwati mũru mũno tondũ wanakorwo ho. Ta rĩu tondũ ngwĩre kaũndũ kangĩ ũnyite haha nĩ hakwendwo na rĩu rĩ ona mbere ya kuga marĩa mangĩ rĩ ta menyai ũrĩa tũhũrĩte Uhuru makĩria kuma Mount Kenya. Tũmũhũrĩte tũkamũnyarara tũkamwagĩra gĩtĩo na tũkamwaga mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ ma twĩna thĩna wa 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 gũkorwo tũtirĩ na ing'otore. Ĩyo No mũhĩtũka ngwendaga kuga ĩyo atĩrĩrĩ tũkwendaga no tũnyitithanie. tarora tarora nĩwe ũnyitĩte marũa marĩa manyitĩrĩire bũrũri korwo nĩekire ũrĩa Maraga augire twĩke rĩ na agacoka akahũrwo nĩ nginya arĩa marutithanagia wĩra nao matongoretio nĩ mũnini wake nĩ tondũ wa kwĩrwo atĩ court orders must be obeyed. Court orders must be obeyed. Yangĩ ya Maraga ũmũthĩ ũrĩa tũtariĩ. Tondũ ũcio ndũngĩroka kwa borithi no no tũkwendaga gũkũria atĩrĩ mũhecimiwa tũtana ũtana ũtana mawigi matana haica we ũrũgamĩrĩire mbunge ũhoro wĩgiĩ oversight tiguo koguo twĩre Wanjikũ ũtũmĩrĩte kamera ĩno ndũrĩ na ũhoti. Ndiĩ ũkũrora. Ĩĩ to wandu wandu nĩ ngũigua thoni koguo kamĩtĩ yaku ya mbunge rĩ ĩtagwo CIOC, Constitutional Implementation Oversight Committee. Constitutional Implementation Oversight Oversight Committee. Committee. We no mũikarĩri Nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ rĩtwa. We nĩwe cibũ kũu koguo tũtigeterere kĩndũ kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩyo yaku. Kumanagia na judgment iria irahĩtũkirio nĩ igoti ona watho ũrĩa tũigĩrĩire metha-inĩ wa kwa amend constitution kuga MPs mathurwo matuĩke ministers na MCAs mathurwo matuĩke CECs twaga gũkorwo weheretio nĩ Supreme Court wĩra ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ mbunge ona Senate no amana judgment iria irekĩrirwo nĩ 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 Court of Appeal. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na andũ manyite na ndũrĩ wanjigua ngĩaria ũũ niĩ ndĩrakwĩra tũraikirio handũ tutae tuteri na igoti kaũndũ kahũthũ nĩ kweherera ũteti. Igoti rĩaingĩria ũteti magũrũ no nginya kũgĩe thĩna. Ũteti ndũrĩ right or wrong. Ateti makoragwo makĩgũthana makĩgũthana na ĩtagũcaria kura nĩ mũgũthane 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 mwahota kũiguithanĩria mũheane ta constitution ĩrĩa twĩna ya 2010 tũgathiĩ na mbere. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ na constitution kana tũrarĩ mbere ya magoti maya merĩ maraugire tũrarĩ na constitution ĩrĩa ĩracelebrate-agwo thĩinĩ wa thĩ na andũ makenda gũka kũmĩkobia. I'm the most transformative constitution in the world. Tũrahĩtũki tũhinwo nga bũrũri ũngĩ ũmwe rĩu twerekeire gũkorwo with the most retrogressive constitution in the world. Constitution yagiria nginya mũgĩe kĩhonia kĩa marĩa mangĩ. Twaugire atĩrĩ tũkĩhĩtũkia gatiba 2010 kwĩna gĩcunjĩ kĩa 20% gĩtarĩ kĩega na twahĩtũkia tũcoke tũikaranie tũrũnge. Uhuru nĩoka nĩambĩrĩria kũrũnga 20% ndeka ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa Kenya kuma 1963 kũgĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa ũteti ũrĩa ũkoragwo tũkĩcindana naguo oka na etĩkĩra tũikare thĩ nĩguo maũndũ maya 20% mataiguithanĩirio tũiguithanĩrie na marĩa maingĩ mao rĩ ũmũthĩ njarĩrie nyũmba rĩ hakuhĩ 100% rĩ tondũ 90% rĩ mararĩ magũka gũteithia rũgongo rwa gwitũ no na rĩu tigana namo tũkĩimwo macio rĩ twatunywo nginya bũrũri. Mheshimiwa Alice ndĩrona o ũgĩthiĩ ũgĩkĩraga koma handũ o harĩa Mheshimiwa Kĩoni arauga ndiũĩ. Ingiuga atĩrĩrĩ Maiko wima no nginya tũthi na mbere na niĩ njũĩ Kenya nĩ tũthiaga na mbere. Mheshimiwa acoke kũrĩa achiaga committee yake tũrĩ othe tũmenye way forward tondũ no kũrĩ kona way forward. Tuiga atĩrĩrĩ president ena marũa ma kũingata mbunge ndaingatire tondũ nĩ arorire reke hũthĩre rĩtwa the bigger picture. Ona rĩu ona itua rĩu rĩtuĩtwo he ũguo kũrerwo he andũ magũthiĩ magoti-inĩ magerie gũcenjia ũguo mararurire nĩ ũndũ wa IEBC tondũ ngwĩciria ũhoro wothe rĩ ũkirĩire haha ha IEBC na tũcoke twambe twĩtĩkĩre atĩrĩ for now BBI nĩ ĩragũire. We must look for a way forward. Na ndaiga atĩrĩrĩ wega, kwĩna commissioner ana matarĩ marehĩtithio mbunge ya mbethi for now, for the future. Rĩu tondũ tũrorete future, tondũ hingo ciothe ũngĩthinĩkanio wĩikanio kũndũ kona-inĩ na ũgwe thĩ, no nginya ũkĩre wĩribaribe nĩgetha ũmenye the way ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, tondũ ũngĩgĩtũra harĩa waigua tũtigũikara harĩa igoti rĩratugire rĩratũigire, no nginya tũ move na mbere. Na kũ move na mbere nĩ atĩa? Okorwo thĩna mũnene wĩ IEBC-inĩ, no nginya mbunge ĩcoke kũrĩa mbunge-inĩ ĩthi ĩhĩtũkie commissioner arĩa ana a IEBC, nĩgetha IEBC ĩribaribe ĩhote kwanjia gũtũthondekera ũrĩa tũgeka ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte, tondũ na rĩu ti mwaka ũmwe, rĩu ũtigarĩte reke tuge mĩeri 11, tondũ wona mwaka wa reduce mweri wona wambĩrĩria ũrorete gũthira, tũtigarĩte mĩeri 11 nĩgetha moke manjie mambĩrĩrie program ĩrĩa yao ya kũrũgamia andũ 2022. Reke njũke ũhoro wa two third. Ũhoro wa two third wambĩrĩrie wa atumia tondũ nĩ atumia makoragwo marĩ anini, kwĩragwo either gender, wambĩrĩirie nginya ndĩ mbunge. O twathiĩ kũvoti rĩ, andũ magakorwo matarĩ ho, andũ kana rĩngĩ makona matirenda atumia maingĩhe mbunge, kana o mũndũ nĩ akorwo na reason yake kĩrĩa gĩtũmaga ndakahĩtũkie the two third. O tũgĩthiaga na mbere rĩ, no nginya rĩrĩa andũ marĩmenya gũtigakorwo president ũngĩ ũhiana Uhuru wa Kenyatta wa kũrega kũingata mbunge ĩrĩ tũingate mbunge rĩ, rĩrĩa andũ marĩmenya atĩ rĩrĩa kũrĩũka mũndũ ũngĩ ũtakahota kũrũgamĩrĩra, atĩ kũrũgama akĩmenyaga nĩ aheirwo watho wa kũingata akĩrega kũingatana rĩ, nĩguo na ithuĩ tũrĩ othe andũ aya me mbunge ĩkaingĩra hakiri-inĩ citũ atĩ werwo wona mwerwo mũhetũkie kĩũndũ nĩ mũrĩhĩtũkagia, tondũ watho ũyũ wa gũkorwo ti hĩndĩ ũrambĩrĩria na ti hĩndĩ maragararurire, warĩ kuo mũthenya wa voting yakinya waihũra gũtiakoragwo andũ, especially athuri matiakoragwo mekuo, maigua atĩ ahiki magũkorwo maihũrĩte mbunge, ũhoro ũcio ndwathiaga wega nao naguo. So what I can say right now, okorwo nĩ gũgoka referendum ĩngĩ ĩgoka wona ithurano ciathira, mũndũ ũgwĩtwo Michael, rĩu niĩ harĩa rĩu tũkinyĩte rĩu ndĩrenda kwaria ĩgoka wona tweka ithurano. So ĩgoka wona tweka ithurano, ndiũĩ nũ ũgatuĩka president, Ngai nũ ũramenya nũ ũgatuĩka president hĩndĩ ĩyo, kana ndiũĩ nũ ũgathurwo, na nyingĩ no gũgakinya ũndũ o tũthiĩ na mbere. Ona rĩu no tũgũthiĩ na mbere, ona interpretation icio ciothe ciatwarwo kũrĩa magoti-inĩ cigwĩkwo tũgĩthiaga na mbere. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩrega gũtuka, kũrĩrutũkaga o ũrĩa gũtukaga na kũrĩkĩaga o ũrĩa gũkĩaga. Nĩ ithuĩ onao ma rise to the occasion, o ũrĩa ndaiga mbunge ĩ rise to the occasion, ĩmenye ĩna mahinda ona wehetwo na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkorwo me mbunge. Na niĩ nĩ njũĩ tondũ ndarĩ mũmbunge, kĩndũ gĩothe gĩgũtũhinyĩrĩria, we are very good kũhetũkia. Yagĩkorwo rĩrĩ Mathi maikare thĩ mahĩtũkie atĩrĩrĩ. Yagĩkorwo rĩrĩ, Alice, Yes. Maũndũ marĩa marateithia mũgĩkũyũ, tondũ ũngĩrora twatũmĩra senate, ũngĩrora andũ othe manyitanire tondũ ciringi harĩ mũndũ harĩ kura njenga, tondũ ũkaũteithia mũgĩkũyũ. No, ũhoro ũcio ũngĩ ũkaũteithia, constituencies ĩgatuĩka atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ iracemania, tondũ hihi ũtonga kana itĩ iroka kũrĩ mũgĩkũyũ makaga kũnyitana. Ũyũ tũngĩkora maũndũ macio nĩmo megũkora mũheshimiwa. Na namba 2 rĩ, he handũ ndĩrona ta ũregire kũnyita mbunge ĩno ĩrerwo matua marĩa ĩgũtua rĩ nĩ unconstitution, no ndĩraigua ũkiuga atĩrĩrĩ no ĩhĩtũkie, ndĩrĩrabunjwo. Reke commissioners. Ngwĩre atĩ ona ũkiuga ũguo ihũra rĩ, no ndĩrĩrabunjwo, ndĩrĩrabunjwo ĩho na ũrĩa ndĩrenda No gũkwĩra tuga nĩ atĩ mbunge rĩ ĩgũtua atĩrĩrĩ nĩ unconstitutional. Tiga ndĩmũteithie. Abo tige ona Kĩarĩkia, ũtambĩte kũndeithia mheshimiwa, ona itambĩte gũteithio, reke nyambe ngwĩre atĩrĩ waihũra, no tũrĩ move na no tũrĩthiĩ na mbere. Ta tũhe solution. Solution nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩ magũikara thĩ, mbunge ĩyo nĩ ĩraikara thĩ. Ũrĩa ũraria na andũ aya Amba ũtige. ũigue ũrĩa mamenanĩte. Ndĩraria atĩrĩrĩ, tondũ anatuĩka mũmbunge, maũndũ maya mothe twendaga njenga, maya mothe twendaga rĩ, ta nĩ ũkarora hĩndĩ ĩrĩa yothe twendaga kwĩhetũkĩria mbeca na ndarĩ kuo mũthenya ũcio, gũtirĩ mũndũ wagaga. Mbunge yakoragwo ĩhiana ũrĩa wothe yathurirwo nĩ Ngai ĩgĩthurwo mweri 20 2017 ka 2013, othe maikaraga thĩ makahĩtũkia. Ona rĩu wona mona ũrĩa gũikarĩte thĩ rĩ, mambe mathi mahĩtũkie makomishona. Nĩũĩ nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũcoka? Acio othe me mbunge, gũtirĩ mũndũ ũtakenda gũthurwo 2022, othe nĩ makenda gũthurwo. Nĩ kuonania no nginya moke, angĩkorwo IEBC ĩrĩrio ndĩrĩ na quorum, no nginya moke njenga. Na ndĩrakwĩra tũikarĩte thĩ na no tũgũkorwo twĩ haha na Ngai atũige, no tũrĩũkaga haha wona maigua atĩ matikahota gũthurĩka 2022, 2022 mweri wa kenda, mweri wa ĩna na mweri kenda rĩ. Ũkona othe maikara Kwarema. Kũhetũki nĩ magũikara. Tigana na ũhoro wa kũrema, tondũ ũratuĩkire mũndũ wa gũkorwo negative energy. Reke tũrehere positive energy metha-inĩ ĩno. Nĩ positive energy ya kũ move forward na kũtwara bũrũri na mbere. Na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, Nĩranjĩtĩkĩrie kwĩra tondũ nĩ maũndũ. ngwenda gũkwĩra, mheshimiwa haha, niĩ ngwenda kuga ũmũthĩ na ngoiga ũmũthĩ na njuge next year IEBC ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrokaga gũteithia mũno gwitũ mwena wa kĩrĩma. No ngwenda gũkwĩra nĩ ũrĩa yaterebirwo kuma right from the word go. Korwo yaterebirwo wega, niĩ ngwĩciria nĩ tũngĩrakinyire haha tũrakinyire. Niĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Nĩ kĩrĩ gĩatũma ngwĩre ũguo, ihũra ndirĩkĩtie, mheshimiwa, nĩ gũkorwo na kahinda gaku. We umĩte kwanyu, Michael, nĩ umĩte kwanyu Kiambu. When you go back there, twakinyire rĩ andũ aitũ magĩkorwo na bitterness nene ũndũ tũrokaga kwĩrwo Thika nĩ tũraheo constituency, no ũkaigua andũ nĩ mang'athĩtie. Ũndũ tũrokaga kwĩrwo Kiambu County nĩ tũrongererwo constituency ithathatũ, andũ nĩ mang'athĩtie constituency citũ. Ũndũ tũrokaga kwĩrwo atĩ governor ũrĩa ũgakorwo kuo, ndirenda kũmenya kana nĩ Nyoro wĩkuo kana nĩ ũrĩa ũgoka, nĩ tũrareherwo mbeca ciume ndiũkaga tũheagwo birioni 8 tũkinye 18. Tuokire rĩ, Michael, gũkorwo andũ aitũ nĩ arakaru. What really happened? Tondũ niĩ ingĩtua kũrio rĩ, na nĩ ndĩroragia andũ a gwakwa, ndĩroka ngamĩra atĩrĩ, mũngĩmena nĩkĩ? Mũngĩrega constituency itũ etũranĩtio maita merĩ nĩkĩ? Ona ni mwenyewe korwo nĩ ndĩrendaga gũthiĩ kũhoya kura, ingĩrahoire gacunjĩ, tondũ nĩ ma population ĩho mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, na nĩma nĩ tũkoragwo tũhinyĩrĩirio in terms, ona tũkĩheo CDF nĩ wonaga nĩ tũhinyĩrĩirio kũringana na andũ arĩa angĩ. No gwakinyire ha andũ aitũ makĩrega, makĩng'athia, tondũ nĩ mang'athĩtie na njĩra nene mũno. Gwakinyire hĩndĩ ĩyo cia rĩ kĩaga. Ta reke ndĩmũcokerie o hanini. Gwakinyire rĩrĩa andũ aitũ marutire wĩra wa kũheo propaganda. Maheni. Mahetwo propaganda mĩaka na tiĩna nĩ mĩaka makĩria ma 8, tondũ mbere ya kĩũndũ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩa hasara kwarĩ na angĩ metagwo Sky Team. Wĩra ũrĩa warĩ kuo warĩ wa propaganda. Andũ aitũ mahũrĩtwo na propaganda makĩria ma mĩaka 8. Uhuru wakĩgeria gũthondeka bũrũri, no harĩ mũndũ ũramahe maũndũ ma kũmũmena na gũkũ nginya akagithio mweke wa gũkamateithia. Arakinya handũ ha gũcaria mũrunawe ũrĩa tũtũraine nake makĩria, aroka marageithania, aragĩa na gacĩra kahũthũ, arathondeka document ĩrahũrwo, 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 ĩranyagio na ĩranyagio na no ĩranyagio nginya ũmũthĩ. Andũ aitũ makamena, na ũngĩkira nginya kwĩra ciana ciaku, "Ngima ĩno ti njega, ngima ĩno ti njega, ngima ĩno ti njega ĩrugirwo nĩ nyũkwa," no marĩthũra ngima na nyina. Gũtirĩ ũndũ kũngĩrathire ũngĩ tiga ũcio. Hau niho andũ moranĩirwo na atongoria ao, ti atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mathĩna marĩ kuo, no handũ ha kwĩra mũndũ ũrĩa thĩna ũyũ ũkuma, nĩ kuga thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ Njenga, thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ Njenga, na nginya we ũranjĩra warehetwo nĩ Njenga, ngũthurĩte ũthiĩ ũgacarie kĩhonia. Handũ ha gũthiĩ gũcaria kĩhonia, mĩaka ĩno ũgathiũrũrũka thĩinĩ wa Kenya ũkiugaga thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ Njenga, na mwĩna Njenga gũkũ kĩmũrĩ na mũtirathondeka nĩguo mataa maya mone wega. No rĩkiraga kuga nĩwonaga studio ĩrĩa ĩrĩ njirũ, nĩwonaga studio ĩrĩa ĩrĩ njirũ, na ũkoragwo kuo na nĩwe harĩa switch ĩrĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, haha andũ aitũ nĩ tondũ no nginya twambĩrĩrie kũmenya ũguo nĩ arĩci ngũcokagĩria hau. Hau nĩho andũ aitũ morĩire harĩa ũrĩ. Ti atĩ andũ aitũ nĩ mathũire ihonia iria cirĩ ho, no akũmena nginya kĩrĩa ũkuĩte ndarakĩenda. Rĩu nĩ twagĩkinya hau ĩ, na ti BBI. BBI kiugo nĩ kĩragũire ĩ, BBI kiugo, no mathĩna marĩa ĩrahonagia gũtirĩ no mũragũire marĩa metha igũrũ, tondũ ũtumia, ũhoro wa atumia wĩ hau. Judges maraugire atĩ ũhoro wa atumia kana maũndũ marĩa mangĩ maraugire atĩrĩrĩ, mũkĩrehe amendment, na haha wĩthikĩrĩrie mũno Alice, mũkĩrehe amendment ĩrĩa mũkũrehe ya maũndũ rĩ, mũkarehaga maũndũ mahanaine. Okorwo nĩ maũndũ macio makuga nĩ mũkwenda executive MPs mathiĩ kuo rĩ, na MCA ĩrĩ rĩ, tigai gwĩkĩra agenda ho ya agenda, nayo nĩ yũke ĩhana agenda ĩrĩ iki ĩhana. Nĩguo ũhoro wa kĩndũ gĩkĩ- referendum. Nĩguo maraugire ĩretwo unity of issues. Issues iria wa contain thĩinĩ wa, wa amendment rĩ, cikorwo cirĩ na unity, nĩ ihanaine. Tiga kũgĩra kaũndũ kangĩ gatahana maũndũ macio ikia hau. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ngwĩre thĩna ũrĩa twekĩrwo. Kaũndũ gaka ga atumia arĩci auga arũme makinyaga makauma mbunge rĩ, rĩrĩa karĩrehagwo karĩa gaiki rĩ, magũtũra maumaga. No menye gaka ti arũme, ti mbunge. Tondũ ũhoro ũcio ũrathiaga kũrĩ mũingĩ. No kohanio na atĩ andũ nĩ mathiĩ matuĩke ministers rĩ, andũ makauga no karĩa ka ministers nĩ kega, nĩ tũhĩtũkie karĩa gaitũ ona tũkĩhĩtũkagia gaka. Ũguo nĩ ũguo nĩguo negotiations ithiaga. Igoti rĩraugire mũtigatukanie ũguo, mwatukania rĩ mũgekĩra multiple choice. Haha ĩ na cha na haha ĩ na cha. Mwagayania ũndũ ũcio rĩ, kũrĩ iũndũ cingĩteithia bũrũri itakahĩtũka. Kaũndũ gaka ugire ka one man one shilling one vote kana one man one vote one shilling gekirwo harĩa karĩ gaiki gatirĩ hĩndĩ gakahĩtũka Senate. No wagekĩrania na kuga nĩ tũgũtwara 35% mbeca kũrĩ counties nĩ mauga ĩĩ, na ũcoke wĩkĩre ona constituency iria cianyu itarĩ na andũ aingĩ rĩ, onacio itigũkua, makahĩtũkia constituency na nĩ magũtwarĩrwo 35% na inyuĩ mũkaheo one man one shilling. Kĩu nĩ kĩroragirwo kaũndũ enda gũtwara unity of issues nikĩo ndĩrakwĩra. Koguo atumia harĩa koguo atumia tũrekĩrirwo mariganĩrwo nĩ itĩ. Ũhoro wa gwĩciria nĩ tũkahota gũ solve two third gender rule ĩrĩ kawatho gaikarĩte karĩ gaiki ũguo. Ũmenye mũingĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũmorie kana nĩ makwenda itĩ cia atumia cieherio, maugaga ĩĩ, na nithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩ, kweheria nĩ kũhĩtia tondũ wate gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa bũrũri kĩrĩ na ũteithio mũnene mũno harĩ ũkũria wa bũrũri, na mũtongoria nĩ kuona ũngĩkinya harĩa atĩ ũkinye. Rĩu twehererio hinya ũcio wothe na andũ matirona ũritũ ũyũ. Koguo gũthiĩ kuga atĩ nĩ tũkũhota kwambĩrĩria, na tũtingĩambĩrĩria kuongerera icunjĩ cia bunge bunge tondũ no nginya ĩtuĩke nĩ referendum. No twambĩrĩrie ta rĩu. Koguo twĩna Reke 290 ndongere ĩngĩ. constituencies. No nginya ũthiĩ referendum, ningĩ no nginya ũthiĩ na tũrerirwo atĩrĩ, ona constituency tũtingiuga ũrĩa ikwenda igaywo, nĩ tuongerere tũtigĩre IEBC kũringana na gatiba. No tũkauga atĩrĩrĩ, ici ciĩho tunaite rĩ, tũkĩongerera ite rĩ, nĩ kũiguithania twaiguithanirie ithuĩ tuongerere ite na ũrĩa ikũgaywo, tũgĩtwarĩra igoti rĩgĩtĩkĩra. Igoti rĩtingĩtwehereria that sovereign will. Nĩ rĩratunyire Wanjikũ that sovereign will ya kuga ũrĩa akwenda gwathana. Rĩrauga norĩo rĩngĩtua, tondũ harĩ nyamũ ĩtagwo basic structure. Nyamũ ĩno rĩ, harĩ kũmĩigua ũrĩ wakiri, ũcoke ũkorwo wĩna ũgĩ wa andũ na bũrũri ũrĩa ũthiaga na mbere, ũnyite ndeto ĩyo. Tũrareheirwo andũ metagwo Afghanistan, marareheirwo ndeto ng'eni nĩ America na UK na kũrĩa kũngĩ makĩhũra Taliban mĩaka 40, marahũthĩra trillions, trillions of dollars kũu Afghanistan. Marakinya handũ marauga atĩrĩ, rĩu tũikarĩte gũkũ mũno, nĩ tũkweheria jeshi citũ cinũke. Jeshi nĩ irainũkire Afghanistan rĩ, president githĩ ti ndege arahaicire? Arahaica ndege arora tondũ ene bũrũri nĩ macho marokire na ciumia 2, rĩu nĩo marĩ nginya airport. Americans kweheria andũ arĩa ao me kũu thĩinĩ wa America, wa Afghanistan rĩ, maraheo rũtha nĩ Taliban arĩa maingatĩte. Bũrũri ndũthondekagwo na theories cia kũrĩa kũngĩ, ũthondekagwo na mathĩna marĩa tũrĩ namo na kũhonia thĩna witũ. BBI ĩrarĩ ya kũhonia maruo monje maitũ, document ĩyo. No BBI nĩ yateo mathĩna maitũ marĩ oho. Ndĩrenda mũndũ atwĩre atĩrĩ, tũkũmahonia atĩa? Nĩ tũrakĩrĩ na mweke wa kũmahonia tũgerete bunge, igoti rĩrĩa ratũhingĩrĩria. Rũgamĩra hau. Na nikĩo ngwenda gũkiuga atĩ ngĩrũgama, mwĩhoko wĩho na tũtirathiĩ Supreme Court gũcokerio BBI. Ũragai, no nĩ tũheo mweke wa kũhonia mathĩna maitũ. Mwahinga nginya mĩeke ya kũhonia mathĩna maitũ rĩ, mwahingũrĩra ũ Wenda bũrũri? Kuga huhĩrio ciothe nĩ hinge. Biũ, no thome judgment ĩyo. Katũikĩrie. Egũtwĩra magathiĩ gwĩka atĩa kũrĩa, ndiũĩ kana nĩ Limuru anga nĩ maracemania. Na ningĩ Njenga, kwĩna andũ marauga atĩ he kaũndũ ka managĩ atĩ rĩu status quo nĩ atĩ nĩ president na deputy, atĩ rĩu andũ marorora gũkũ ta tarĩithia mahiũ, gũtirĩ nĩ ũke uge nĩ mũgĩkũyũ ũrahe gĩtĩ kana nĩ mũkalenjini kana nĩ ng'ania. Na andũ magacoka makauga atĩrĩrĩ, Njenga, maonia gĩtĩ kĩa DP ta kĩrĩ burĩ, ta kĩhana kĩa deputy governor karĩ burĩ rĩu ũguo. Kauga andũ makiuga, "Eh, rĩu ithuĩ Agĩkũyũ tũkwenda gĩtĩ gĩa president." Mũkalenjini auga nĩenda gũtuĩka president, Mũnjũrũ nĩenda gũtuĩka president, tondũ Njenga ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ũngĩrĩra andũ tiga deputy wa speaker. No ũmũhe ũngĩenda, ona no, by the way, ona no ũhe Shiko, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo na ministers ũgaya ũrĩa ũkwenda. Rĩu rĩ, twakinya ha? Status quo, deputy na president. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Reke tũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ njamba ya wĩra. Tũrathiĩ ta tũgũtiriha na kwĩna mĩario hihi kwa njĩra nguhĩ mheshimiwa tũgũthiĩ tũgĩkuhagia ta tũkũrĩkia nĩ mũracemania hena hena andũ marauga atĩ gũcemanio Agĩkũyũ marie na mũgambo ũmwe koguo wa mbere nĩ unity nĩguo kura ciao itigatuĩke buri iratuĩka nĩ kĩndũ mirioni inyanya tuoithia kuria kura igakorwo kĩrĩ kĩndũ mirioni ikũmi gũthiĩ na igũrũ rĩu atĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ nũ na atĩ Njenga rĩu mĩario ĩrĩa ĩrario ti ya namba igĩrĩ waria ũhoro wa gĩtĩ gĩa president tondũ itĩ iratuĩkire nĩ igĩrĩ Alice we nĩ ũkũnyita atongoria othe a Mount Kenya macokanĩrĩre marie na mũgambo ũmwe. Ũkoretwo ũkiuga mathiĩ thutha wa hema. Rĩu ona tũtikwamba kũnyita aya mekuo rĩu tũkwamba kwĩnyita ithuĩ tũrenda itĩ. Aspirants. Aspirant. Na ndĩrarĩ haha ngũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũtigũthikĩrĩria only one side aya rĩu me mbunge. Rĩu ndĩrenda kwĩra nginya mũndũ wothe ũrenda kũrũgama na nĩ mũtongoria na nĩ oĩ nĩ mũtongoria na kũrĩa kwao nĩ ethimĩte akaigua nĩ mũtongoria, tũnyitane andũ othe aya magĩ shape kũrĩa tũthiĩte ona ithuĩ tũgũkorwo ho tũgĩ shape bũrũri witũ na No no mũcokanĩre mũrĩ inyuothe Ĩni. mwĩ kĩndũ kĩmwe Ĩni. tondũ kĩanĩrĩrwo nĩ 2013 mũgathiĩ reke kũrũa reke ngũcokie kũrĩa 2013 rĩrĩa ndarĩ ho Ĩ. 2013 nĩ ndatongoririe aspirant arĩa othe marũgamĩte Kenya niĩ especially mwena witũ wa wa TNA hĩndĩ ĩyo twarĩ TNA twambĩrĩria tũtiarĩ TNA andũ mokire twetanire aspirant mũndũ wothe ũrarũgama mũndũ wothe ũrarũgama na tũtiendaga kũmenya we ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ tũkĩamba kuga tũkwamba gũcemania to chart the way forward tondũ andũ aingĩ rĩu macokire rĩu kuga ndĩ wa kĩama gĩkĩ ndĩ wa kĩama gĩkĩ kũringana rĩu na kwanyu nĩ kĩrĩkũ kĩra kĩrarĩa ĩ kĩrarĩa ona rĩu ndĩrenda kuga na nĩndĩraigire ndĩ haha na waihũra rĩu ngĩcoka next time mũkĩnjĩta mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Michael ngakorwo na date ya kũrĩa tũracemania because it is time and now we have to speak on behalf of our nation Tũrorete the way forward na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ aya marĩaragĩria haha na makaria haha na he handũ tũrĩkinya he handũ tũkinyaga tũkamanji tondũ tũgathiĩ rĩmwe twĩkore tũrarũgama na kĩama kĩmwe na mheshimiwa twĩkore rĩu aspirant arĩa maima kuo rĩu nĩmanjia gũtukana na arĩa athure tondũ kĩama nĩkĩanjia kũmatukania gĩ kĩndũ kĩmwe no rĩu tũtigũikara thĩ rĩngĩ rĩu kwĩrwo ona ithuĩ kwĩrwo Ũguo nĩ ũrenda tondũ unity ya Mount nĩtũraheanire Kenya. kahinda na nĩ ndĩrarĩ haha ngĩũka Waihũra, ndĩrarĩ haha ngoka ngakwĩra niĩ ndikwamba kwaria cia kũrĩa gwitũ Thika tondũ Thika nĩ gwathurirwo mũjumbe na nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ a Thika na nĩ mamũhete nafasi akorwo akĩrutĩra andũ wĩra na nĩ ũkoretwo haha niĩ gũtirĩ handũ ngoretwo ngĩ antagonize mheshimiwa wa gwakwa because nĩwe waheirwo mandate nĩ andũ a Thika amatongorie no rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ya gwetha itĩ tondũ mĩaka nĩ mararĩ nayo ona gũgĩkinya tondũ budget ĩno budget ĩno wona yatwarithio okorwo gũgũthiĩ ũrĩa gwathiĩte ũgĩkinya ĩyo ĩngĩ ti mũjumbe ũrĩa wĩkuo ũhũthagĩra nĩ ũrĩa ũgoka nĩ ũrĩa ũkoerera kwĩ ũrĩa ũgakorwo akĩingĩra hĩndĩ ĩyo nĩ kuonania ona mbeca iria magũkorwo makĩhũthĩra nĩ ici rĩu ciĩho oro rĩu ũkĩanjia gũkinya January ũkũigua ona citiraima mbeca citinaima na to constituency-inĩ ciregaga kuma nginya cikarega kuma cia county ũkona citirarekererio kuma treasury rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ tũgĩkinya haha tũkinyĩte na to ũru mũndũ wothe ũrenda tondũ mũndũ wothe ũraigua hena kaũndũ arenda kuongerera ũthii-inĩ witũ wa na mbere tũgĩthiĩ gũcaria president nĩ ũndũ wa wĩngĩ tũgĩthiĩ gwetha president nĩ ũrĩa ndacokera hau tũgĩthiĩ gwetha president ndaigua ta tũranyitana tũgĩthiĩ gwetha president no nginya rĩu andũ othe mũndũ wothe ũrĩa mheshimiwa iga atongoria nĩ kwĩra meraga andũ Mũndũ Rĩu hĩndĩ nĩ- ũrethukia. na rĩ na wathukia rĩu nĩ hĩndĩ nĩ yakinya magĩka mũcemanio ũrĩa magakorwo magĩka Limuru na ithuĩ magatũigua na ithuĩ aspirant twĩ handũ hangĩ na ithuĩ tũikarĩte thĩ twĩna maũndũ marĩa tũrenda mathikĩrĩrio na ndĩrenda gũkwĩra gĩtigũkorwo kĩkosi kĩa kũignore na twĩ haha nawe nĩ ndĩrakwĩra it will not be a kĩkosi ya kũignore because we will also come this is what we want nĩgetha twambe tũrore kura citũ nĩ cigana kĩrĩma-inĩ Ĩ, nĩgetha ndĩrakwĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kura citũ nĩ cigana tũgĩthiĩ kwaria kura citũ nĩ cigana ũrĩa tũgĩthiĩ kwaria na tũkĩenda kũiguo tũgũkorwo tũkĩmenya kura citũ nĩ cigana na kura citũ cikorwo nĩ cigana okorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciarĩ inyanya rita rĩrĩ cigũkorwo ikũmi na tondũ tũraigire atĩrĩ kuma 2017 rĩ taiga ciana iria ciothe na tũraigire tũheane na na ciana iria ciĩkaga form 4 makoragwo mirioni 1.1 1.2 1 ũguo na acio othe nĩ magũthiĩ kũheo ibandĩ na kuma 2017 2018 2019 2020 2021 na arĩa magakorwo makĩheo 2022. Tondũ nĩ magakorwo makĩheo ibandĩ, nĩ kuonania kura itũ ndĩgũkorwo harĩa yarĩ. Kura itũ nĩ gũkorwo ĩingĩhĩte. Ndĩraiga ĩkũingĩha o kĩrĩma-inĩ, nĩ ĩkaingĩha gwĩ guothe, no namba citũ nĩ cigũkorwo cigĩthiĩ igũrũ. Na cigĩthiĩ igũrũ, no nginya twĩmenye who we are. Mũndũ eragwo you must know, ona kwĩragwo "I know who God says I am". Ona ithuĩ no nginya twĩmenye. Wona twarĩkia kwĩmenya rĩ, rĩu tũtigũthiĩ kũhũra siasa cia ũbuthi. No nginya tũhũre siasa cia ũgĩ, na nĩ tũrenda gũtwara andũ aitũ a kĩrĩma. Nĩkĩ wona twaterethera haha, tũterere tũrege kwĩmenya? Ndĩrakwĩrire tũikarĩte haha, mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, kũringana na kura citũ, nginya ma minister, nginya ma PSs, nginya kĩ, rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ kwaria, tũgĩthiĩ kwĩyaria, ona tũgĩthiĩ, ona tweka mũcemanio wothe tũrĩkaga nĩ wa kwĩmenya who we are as we are moving forward. Ũngĩmenya we ũyũ, ona ũngĩtũra wĩra gakana gaku, you are this, you are this, gakũra gakũrĩte na confidence ĩyo gakũmenya who they are. So right now, moving forward, tũkĩarĩria nyũmba itũ, tũkũmaria mambe memenye who we are, strength itũ nĩ kĩ, what are we supposed to be, nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtuĩka. Na nĩkĩo ndamwĩra tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩtiriha. Rĩu niĩ hakwa, rĩu nĩ ndatiga kwĩrwo, rĩu nĩ ndaima onani gũthiĩ kwĩrana. Okay. Thank you. Niĩ ndikumwĩra. Atĩrĩrĩ mũhecimiwa. Niĩ ona niĩ ndingĩmwĩra, no nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, we tũrarĩ tũrarĩ kũrĩa kambi mstuni. Eke nawe Ndĩrenda kuongerwo hau arĩkie ũrĩkie hanini. Njĩtĩkĩria tu, ndigũkararagia maita maingĩ. Kambi mstuni, na tũramenya kura citũ nĩ cigana, tagũkĩria hau. No kĩrĩa kĩrĩ website-inĩ, ũngĩthiĩ nĩ ũkuona twahotete ngurubu ya Raila na 1,400,000 ma mĩrongo ma magana matano ma 56 7, 1.4 million 557 nĩcio. Tacokera rĩngĩ. 1 million 400,557 people nĩcio twahotire Raila nacio. 2013 ka 2017? 2017. Okay. 1.4 1.4. Na ndigũtenderia. Ndigũtende. Koguo nĩ Ndigũtenderia. kĩndũ 5 4%. Ngakiuga atĩrĩrĩ, na kũrĩkia, mwĩri eĩtaga nyoko. Nyoko. Kĩrĩa Uhuru onete rĩ, nĩ twage kũira, na niĩ ndĩrauga nĩ tũrathiĩ kũhe mũndũ ũngĩ kura, no kĩrĩa onete rĩ, na kĩrĩa oĩ rĩ, nĩ tũthikĩrĩrie, tũcoke tuge tũrathiĩ nako. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, kũrorio itĩ nĩ igĩrĩ. Rĩu andũ njenga matige kũhana andũ a gacuka ndĩ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Nĩ ndũrĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ Mũgĩkũyũ, nĩ Mũbaruya, Mũjaruo, nĩ Mũkalenjini na Mũikamba. Atĩ ũngĩrora 2013, 2017, nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ. Ona rĩu nĩ Mũgĩkũyũ, Mũkalenjini, nĩ Mũjaruo, nĩ Mũikamba. Atahu nĩho twerekeire. Rĩu gũkĩũrio atĩrĩ mheshimiwa, andũ nĩ mararũhia mũno mũno rũgongo rwitũ atĩ BBI nĩ ĩrakuire, no atĩ the winner takes it all. Ũrĩa ũgakinya 50 plus 1 nĩwe ũroya ũthamaki. We ũrarĩ namba igĩrĩ, njenga, ũcoke ũkarĩithie, ũgacoka thutha wa mĩaka 5, tondũ rĩngĩ kwahota gũkorwo nĩ nyahoro ĩ gĩtĩ-inĩ, woka gũikara rami-inĩ ũhurwo na nyahunyo. Mheshimiwa, tũrakinya hau atĩ Agĩkũyũ nĩ maramenya nĩ wina wina. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, President Uhuru wa Kenyatta 2013 mahotana na William Ruto, mũthuri ti Raila Odinga etagwo Raia mena Kalonzo wake, nginyagia rĩrĩa aracokire ũka kũgeithio nĩ president nĩ ũndũ wa ngeithi. Agĩkũyũ marĩ maramenya ũguo. Ona ũmũthĩ, wa mbere nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩma andũ nĩ mararũhirie nĩ tondũ wa BBI, na ũririkane nĩ kiugo BBI kũgwa, tondũ mathĩna matinagwa, na arĩa mararũhirie na tũramona magĩ celebrate nginya ũtukũ rĩ, gũtirĩ gataũni ona kamwe Mount Kenya gara celebrate. Wĩyũrie nĩkĩ kĩrakũrie gũkũrũio na ndũhiũ kũrĩa kũngĩ na gwitũ, na ithuĩ tũĩ nĩ tũsupportete ũhoro ũcio, tũtinagĩa na ũmĩrĩru wa gũthiĩ kũgĩa na kũrũhia. Tũtinoya mathĩgĩ. Na tũtinathiĩ kũhũra honi nja ũtukũ. He ũndũ Ngai aratwĩra. Wa kerĩ, gĩtĩ kĩa deputy president, no ririkane ndarĩ running mate wa Musalia, na nĩ tuokire interviews nyingĩ mũno, nginya William Ruto aikarĩte hau tũbangĩte raini, na kĩũria kĩrĩa mũndũ oragia, oragia atĩrĩrĩ, wĩra wa deputy president, ta twĩre ũrĩteithagia president atĩa? Niĩ ndĩreciria niĩ ndarĩ na anja ĩrĩa nguhĩ, tondũ wĩra waku wathoma gatiba no mĩthome kuma mũico nginya mũico, wĩra waku wa gũteithia president nĩ gweterera kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũtũmwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na rĩu ndĩmwĩre karĩa kangĩ, ona budget line wabici ya deputy president ndĩrĩ. Is it a department? It is part of the presidency. Budget line ikoragwo thĩinĩ wa presidency. President nĩwe wĩtĩkagĩria maũndũ macio mekwe. Harĩa budget yumaga, yumaga wabici nene. Koguo ũkĩrũga gũkũ, ũkĩrũra, ũkĩũra gwĩtwĩraga atĩ nĩ ũracaria gĩtĩ kĩa deputy rĩ, twĩre nĩkĩ ũracaria, tondũ gĩtĩ kĩu gĩkoragwo na bata o we ũikarĩte ngari ĩtongorio harĩa nĩ siren na ũthererio barabara, ũcoke ũinũkio ũkiumaga wetereire ũrĩa ũkerwo nĩ president. Ndĩrĩ kĩndũ ngiuga gĩkwo. Kĩhana kĩa deputy governor. Ona deputy governor nĩ mwega tondũ nĩ akoragwo marĩ na raia kũu. In fact, gĩtĩ kĩa deputy governor is better than the deputy president's seat. Kuoya thimũ ũhũrĩre mũndũ wa thirikari agwĩtĩkĩre nĩ tondũ president nĩ aheanĩte rũtha. Haha nĩ hanegenagwo hakerwo atĩrĩrĩ, Matiang'i nĩ atuirwo coordinator wa government business, akĩehererio. Na nĩ ũgũnjĩra njarie ũhoro wa scholarship nĩ iraheirwo, ũhoro wa bursary, tondũ nĩ iraririo handũ hangĩ na irario ũru mũno na ndeto ya kũnyarara andũ. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, deputy president nĩ arutĩirwo wĩra wa government coordinator of government business or coordinator of government issues, tondũ nĩ ahetwo nĩ president ya coordinate. President aka tamu ya kerĩ rĩ, akĩona nĩ akwenda akĩciĩkwo na njĩra tofauti na tofauti na agũcinengera mũndũ ũngĩ, no ndanatunya gĩtĩ kĩa deputy na mũndũ. Cia munene guthie Karen, munene akiregeria giti kia namba 2 ni giti gitari undu kingigwikira we tiga uria uikarĩire na gwĩkoragwo mũkĩigua mũteithĩrĩria. Na gũkoragwo mũkĩigua mũrĩ na namba 2, no nĩ kĩrĩ kaũndũ karĩa kangĩ gagĩkoragwo ho atĩ nĩ ũikaraga thĩinĩ wa cabinet na ũhũthĩrĩte wara waku na kwĩnyihia kũnene na gũtĩa mũnene waku, no uge tũũndũ na tũkĩiguo, no ndũngĩthiĩ gũtuga ũtarĩ ũtahetwo rũtha ona akorwo ndũĩ. Ũngĩhanda ngarari nĩ muorano. Ũngĩgĩa ngarari na ũcio mũnene waku nĩ muoranwo, na hatirĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, ĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩheo wĩra. Gũtirĩ wĩra gĩtĩ kĩu kĩngĩheo, tondũ ũngĩkĩhe wĩra wa create centers igĩrĩ cio nene na bũrũri nĩ ũgũthira. Koguo gĩtĩ kĩa namba 2 tondũ tũgĩcaragia rĩ, nĩ gĩcario tũiguithanĩirie atĩrĩrĩ, ĩ namba 2 na ministries ici ciothe, no na ti hau tũrĩ njenga. Gĩtĩ kĩa namba 2 nĩ gĩcario tũiguithanĩirie maũndũ maya marĩ BBI nĩ tũkũmahĩtũkia na tũmahĩtũkie mbere ya hĩndĩ ĩyo. Gĩtĩ kĩa namba 2 nĩ gĩcario gĩkĩragwo atĩrĩrĩ, ĩĩ, na nĩho ndĩrenda kwĩra arĩci atĩrĩrĩ, haha ithuĩ andũ a Ndaragwa rĩ, twĩna thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa mũrona. We ũrarũa gĩthurano wĩna mweke wa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa juu kĩa mbunge. Niĩ ndĩrarũa gĩthurano kĩrĩ kiugo kĩa mũthia, kiugo kĩa mũthia harĩ gĩkuũ kĩa Ndaragwa. Gĩtigũthiĩ kũndũ ndĩmwĩrie. Ĩĩ, atakĩrĩ ndeto cia kuga atĩ tũhinge maitho tũhoe ikĩrĩ nyandĩke gatiba-inĩ. Kũhoya. Ndũreke ngũhe ũhoro na nĩ itĩ 27 thĩinĩ wa constituencies. Kĩrĩma nĩ cigana? Kĩrĩma twĩna ta 6. Oh, there are 27. 27 in total across the country. Na Na affect niĩ na 16 niĩ reke counties. ngwĩre, nginya ndĩ na ngurubu ya MPs acio. We are now Arĩa more than mũkũingatwo? 30. Ĩĩ. Haha na reke ngwĩre, tondũ andũ nĩ kũhũthia marahũthia, nĩ tũiguithanĩirie atĩrĩrĩ, haha nĩ harĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka na gũtiramakania ũrĩ mwena ũrĩkũ wa ũteti. Mũkamĩrio nĩ Laikipia No nginya kana twambe Nyandarua? tũikare thĩ tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ, haha no nginya tũgĩthiĩ gũikia kura ngorwo ngĩmenya ndinathiĩ gũikia kura ya kũnina Ndaragwa. Correct. Na kũrĩa kũngĩ. Yes. Wa kerĩ ngwĩre, mũndũ ũrĩa ũracaria gĩtĩ kĩa mũnene wa bũrũri rĩ, no nginya akorwo atũteithĩtie kũhonia kĩũndũ gĩkĩ ngetawa fair share. Mbero tũrĩkie, tũrĩkie mwe. Ingiuga atĩrĩrĩ, Michael na Waihũra, all is not lost. Kenya nĩ tũracoka mbere. Na nĩ tũgũthiĩ na ndaĩra mheshimiwa macoke nĩ maũndũ maingĩ mũno magũkorwo makĩhetũkio between now na 2022. Na Waihũra, ũtinda ũkĩnjũria, ndĩragacokeria ithurano cigathurano August 2022 mweri 9. Na njoke njuge nĩ ndarĩ haha ngiuga nĩ ngũthomithia ciana ithatũ. Ndĩronire igĩrĩ, ndirĩ ndĩragĩa kangĩ kamwe, na no njetereire ona ndona kau kangĩ kamwe no ngũthiĩ na mbere na ngĩmathomithia. Na nĩma basarĩ nĩ ĩthomithĩtie andũ aingĩ mũno na njũĩ na ĩkamatwara kũraihu mũno, na nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ tũra move forward. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Waihũra, tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ haha na nĩ njũĩ no ũrĩtwĩtaga na no ũrĩtwĩtaga na mheshimiwa, tũkwĩbanga. Kĩrĩma gĩtirĩ kĩaremwo kwĩbanga, gĩtirĩ kĩaremwo ona rĩu gĩtikũremwo. Maiko tũrĩcemania nĩ ũigua nĩ gũkĩra mũndũ tũthiĩte tũharaganĩte, tondũ wona twaharagana twanona andũ arĩa makoragwo na namba hakuhĩ citũ Kenya, ndigũtinda ngiuga nĩ aũ, nĩ kũrega kũnyitana ũrĩa kwao gũthiaga. No na ithuĩ tũngĩikara haha tũrege kũnyitana, tũgũikara o tao, no tũngĩnyitana nĩ tũgũthiĩ na mbere. Asante sana. Asanti. Ningĩenda tũthiange na mbere tondũ ndereti no ĩgĩthiĩte wega mũno, tũthagumie. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngũĩ Njoroge na niĩ Waihũra thĩinĩ wa redio itũ ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6. Kũratuĩkire atĩ kĩrĩma nĩ kĩritũ ta mũhuko wa thimiti, na mheshimiwa ndũrathikĩrĩria. Sorry. Kĩrĩma nĩ kĩritũ ta mũhuko wa thimiti. Kĩrĩma, Njenga, nĩ kĩnene mũno, gĩathaka gĩgaciara kabĩa. Na ningĩ Gĩgĩcae, mũndũ gĩcae, anjĩrire gĩcoke gĩciare atĩ kabĩa. they need a Babylon moment. Haya, tũrĩkie. Ithagumia thimo 25 kamũhari ka 20 na 22 ĩroiga, kũinĩra mũndũ wĩna kĩeha ngoro-inĩ no ta kũruta nguo hĩndĩ ya heho kana kũhaka kĩronda cumbĩ. Thũ yaku ĩngĩkorwo ĩhũtiĩ, mĩhe gĩa kũrĩa, na ĩngĩkorwo ĩnyotiĩ, mĩhe gĩa kũnyua, amu weka ũguo nĩ ũgũtũma ĩconoke, nake Mwathani nĩarĩkũgathagĩrĩria. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Ĩ ti gĩakwa. Na mũndũ augire atĩ mathagumia macio ndutaga kũ nĩ kiugo kĩa Mwathani. Asanti, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Twacokia ngatho mũno Mheshimiwa Alice, Mheshimiwa Kioni, nĩ kuoya ndagĩka cianyu na thikũ cianyu, mũkoya mũthenya wanyu mũkauga reke tũke twarĩrie andũ. We do not take that for granted. Nĩ tũcokagia ngatho mũno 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 kũrĩ we mwĩroreri witũ. Asanti sana. Andũ aingĩ mũno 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 matũmĩte maoni mao, JB, nĩ aingĩ, Naomi Kaiga, Mary Muthoni, nĩ aingĩ mũno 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 mũtũmĩte maoni manyu, na nĩ tũcokagia ngatho tondũ kĩmũrĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩanyu. Tũtikuongerera kana tũrutarute, mũtindie thayũ, mũngĩrorima gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.